Ũrarĩhia atĩa? Atĩ mwacia mũndũ atuangagwo na tũbia tũnini atĩa ngũgĩ? Tondũ ũkũrĩhia atĩa mũrĩhagia na kĩ? Ĩ na coti. Coti ĩmwe nĩ mbia cigana? Kaĩ no ũkaĩrwo kinya 100. Wĩra wa ũmaraya ndũrĩ mbia. Wĩra wa ũmaraya nĩ gũte. Mambagĩrĩria na 100, ũrĩa ũkũrĩha mbia nyingĩ mũno nĩ 150. Na rĩu nĩ rĩu rĩ nĩ mũraharanĩria mũkĩonana kĩmwĩrĩ? Aca kũrĩa gũtirĩ kũharanĩrĩria kũrĩa nĩ wĩra. Nĩ oke aingĩrĩte? Ĩni. No korwo ndarĩ tiarĩ ongerere kĩndũ. Togoro kĩ? Okorwo ndarĩ tiarĩ nĩgetha akĩharĩrio rĩ, no nginya ongerere kĩndũ. Kwĩna maharagĩrio? Nĩ kwĩ ũngĩũka ahana ũũ. No nginya athondekwo. No nginya athondekwo. Jehova gũtirĩ itathekwo no tũgũgĩka atĩa rĩu tondũ nĩguo gũkĩrĩ. No nginya aharĩrĩrio nake no nginya akĩongerere kanyamũ. Aya, he Nĩ ũkũhota wĩra ũcio we? Nĩ haritũ. Nĩ ngũhota tondũ ndacũthĩrĩria ndacũthĩrĩria ciana harĩa ndigĩte rĩ, nĩ igũkua. Koguo no nginya ndĩtũme ndĩũrute. Gwĩtũma nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũikara wĩ fresh? Ĩĩ gũikara wĩ fresh na kũmeta. Atĩ atĩ nĩ ũrathũkũma mbia ina kũrĩa irĩ, wambe nyũmba nĩ 100 o mũthenya. Ta rĩu mũthenya ũmwe kuona na arũme ta 100? Hĩndĩ yakwa wĩra ũngĩkĩona kinya 10. Ndũkũroruha? Ĩĩ ndũngĩroruha andũ magĩtũmagĩra maguta. Na mwĩrĩ ũyũ we nĩ ũkũhota kũinamanio? Kũrainamanio nĩ kwenda. Kaĩ niĩ itathiathiaga hanini ndona mbia, ndona 300 ma nyũmba, na ndona magana ta mana, mana, nona icio nĩ 700, ngoya 100. Nona? Ndikũnyua cai rũcinĩ. Koguo niĩ ngwĩtua ndĩ toro, ndiũkĩra o thaa 7, ndũme 100 macio. Kũrĩ ciana. Gwĩ ciana. 100 rĩu ndigie. Ũkĩrĩe ũgĩe hinya ũhote wa gũthiĩ kũrimothwo. 100 rĩu ndatigia rĩ, ndikũnyua cai rũcinĩ. We ũrĩnjĩtaga ngakwĩra ndĩ toro, ngokĩra. Rĩu ngũthiĩ ndĩe mũthoko okorwo nĩ ta gĩtheri na cai. Ũrainamanio ũrĩte gĩtheri? Ĩni, ngwĩka atĩa na ndĩna ciana na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ wambĩrĩria kwĩyendia. Ĩĩ. Nĩgetha ũtũme mbeca. Ndũgwĩtũngana na arũme a mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno. Mũno mũno, mũndũ atũnganaga na arũme aingĩ, angĩ nĩ marenda gũkũhũra, angĩ nĩ marenda gũgũtunya. Agĩthiĩ gũtunya ũkamwĩra ici ciakwa ndũgũthiĩ nacio. Niĩ kwanza niĩ ciakwa ndũngĩathire nacio. Ndakiraga ũguo ndaririkana twana twakwa harĩa ndĩtũtigĩte ũguo. Na nĩguo wandibũra. Ĩĩ ah, ciakwa ndũngĩkua no rĩu rĩ mbeca ici irĩhagĩrwo thĩ. Nĩ ũramenya ũguo? Atanaingĩra. Ĩni. Icio ũrĩhagĩra thĩ. No nĩ kũrĩ ũrenda ũtarĩkagia na ihenya na ndarenda kuongerera. Ndararĩkia ũhoro na ihenya. Ĩni, na no nginya wagĩikara wongerere. Gũkũ tũheagwo story andũ magatwĩra atĩ nĩ kũrĩ arũme a ciĩga cinene atĩ nene biũ wanatũngana nao. We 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 arũme nĩ makoragwo makuĩte agakũrutĩra ũguo ũkauga reke ndige tu. We wanatũngana na kĩũndũ ta kĩu ona mwĩrĩ ũyũ wothe nĩkĩ ũtangĩkua? We mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mũnene kwaca nĩ mũnini gũkĩra wa andũ arĩa angĩ. Wanatũngana na mũndũ akaruta mzigo ũkamaka? Ĩĩ ũguo aruta ũguo ũkamwĩra nyita. Nĩ njogu. Ĩĩ niĩ ndi onokorwo nyuma nĩ ngũraragĩra rĩ. Nĩ kengue. Warũgama ũguo rĩ ũkona tarĩ nyoka ĩgũthiaga. Wĩtagwo mũcong'oing'a. Ũkona tarĩ nyoka ĩgũthiaga. Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ, tondũ inyuĩ akũu nĩ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. Eh. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Wathiĩ gwa Fineland ũmere ũrenda kĩea gĩa 50 by 100. Eh. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Eh, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, Eh. ũthiaga gwa Fineland. Ehe. Ta rĩu gũkũ twĩna cia cia 50 by 100. Oh! Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ehe. Ũmenye kwĩna maĩ, Ehe. kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma. Ona ma kũrĩma. Kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami. Ehe. Na no wake gũkũ. Ĩ. Na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Ĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira akĩona ekũrehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte amu mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga ta ndwara wabici-inĩ, ta ndwara wabici-inĩ. Ngũtwara wabici no rĩrĩ itanamagũtwara rĩ itanamagũtwara rĩ angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩage kĩa Genesis phase 2 hũra thimũ 0768889923 twĩna wabici njerũ na nĩ wĩrĩga gũka kuo kũrĩa mwena wa Keno Menta Menta hau Plaza ũke ngoroba ya mbere ũke F3 woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ngũra nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku na nĩ kũndũ gũthaka mũno ngũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ kuo. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkuhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩtũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩria thĩinĩ wa ũtũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with positive vibes. Wĩra witũ nĩ gũtambia gĩkeno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo mũriganĩtie na mũndũ mũgeithie na ũmũhe smile, ũmwĩre that is from the Morio family. Ũguo nĩguo tuikaraga tũtarĩ na thĩna tũjanjagia andũ othe. Ithuothe twehia, twethaga muoyo tũrĩ hamwe na twakinya ithuothe nĩ tũgakena mũno mũno mũno. Ngũhoyaga ũtorie nawe ũhoyagĩrwo na niĩ ngatoria. Tũkonana mũciĩ mũnene wa matu-inĩ ihinda rĩu rĩakinya. No no wega ngũrikenete kwĩna andũ metagwo Fineland Properties Limited arĩa nĩ endia a broti gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu imagine atĩ nĩ tũrakwenderia broti kũrĩa mwena wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kambirwa na kũu nĩ constituency ya mheshimiwa wĩtagwo Ndindi Nyoro. Na ngorwo ũkĩigua kwĩna mheshimiwa Ndindi Nyoro ũmenye kwĩna maĩ na maĩ ma kũrĩma. Mau nĩ maũndũ merĩ. Kwĩna barabara cia rami, kwĩna thukuru, kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Kũu tũtirakwenderia atĩ tũkwĩre kũndũ gũgakũra. Rĩu tũrakwenderia no wende kũgũra broti kũndũ gũkũrĩte ũtarabatara gweterera gũkũre. Rĩu Fineland Properties Limited nĩyo njĩra ya gũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 na nĩkĩo broti ĩyo ĩrĩ mũigana wa ciringi 650,000 tondũ nĩ gũkũrĩte ũguo nĩ kuona atĩ no ũgũre broti ĩyo na within a very short period of time ũkorwo ũkĩmĩendia mbeca nyingĩ na nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra njega. Arania na CEO wa Fineland Properties Limited Mr David Thogo kũhetũkĩra 0768 88 99 23 wĩgĩre broti na ihenya mũno nayo nayo itanarĩkia gũthira. Ningĩ tũrakũrikania nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcera bũrũri. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakũrĩ no wambie gũbanga thabarĩ yaku oro kahora oro kahora oro kahora ũkaiga gaciringi gaku oro kahora oro kahora na makũhingũra na opportunity ĩtagwo Musafiri Wallet. Ũguo nĩ kuga atĩ wathiĩ kwĩ andũ a mwanya metagwo Marvel Hill Safaris nĩ magũbangagĩra thabarĩ na magũbangĩra thabarĩ ũgatigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. No ũthiĩ Mombatha, no ũthiĩ Masai Mara, no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai kana kũndũ guothe kũrĩa ũngĩcera. Tũbangagĩra thabarĩ ũgathiĩ nakĩ, angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide kũrĩa ũgakoma, maũndũ macio mothe tũgabangĩra na njĩra njega. Musafiri Wallet nĩ kuga atĩ no ũrĩhage oro kahora oro kahora angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũgathiĩ December. Wathiĩ December ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Arania na CEO wa Marvel Hill Safaris Mr Ian kũhetũkĩra 0718 ambie gũbanga na nĩ mona we thabarĩ yaku nĩ ũkona nĩ bange wega. Karibu sana. Thank you very much. Na ũmũthĩ ndĩna mũgeni warĩkia kũnjerera gũkũ etagwo Jerusa. Jerusa ũnjĩrie nĩ wĩroragia tabarĩra citũ. Ĩni. Na wanjĩra wendete irĩkũ? Nyendete ĩrĩa mũkoragwo na Cirũ wa Waya. Ĩĩ, nĩ ũkenagio nĩ wana ũcio. Nĩ ngenagio nĩ wana wao na ũrĩa na mũthuri ũcio wake. Ĩĩ, Mbote. Mbote. Ĩĩ. Na ngacoka ngakenio nĩ tabarĩra ya Karitũ. Ya Karitũ. Karitũ is a vibe. No menye ndarĩ mũndũ nĩ aretha mũndũ no ũmuonere. Ndangĩaga ngĩona, no yethere. Nĩ aheo mweke yethere. Reke Karitũ yethere tondũ nĩ wamenya no ũmwethere ta rĩu ũcio ũmwe wa ciana mũgwanja arege. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩgeithia mwĩrori harĩa Jerusa, introduce yourself nĩgetha makũmenya menye mũgeni ũrĩa twĩ nake. Wĩ mwega mwĩroreri wakwa. Niĩ njĩtagwo Jerusa Waithera. Njiarĩirwo Nyandarua. Kũrĩa Ndũndũri gwa Kĩongo. Ndũndũri gwa Kĩongo. Na seneta wanyu ĩtagwo Methu. Ĩĩ. Gĩtungati. Ĩĩ. Nĩ mũmwendete? Mũno. Ithuĩ a Nyandarua tũtigutĩkaga. Mũtigũraga guoya. Tũtiendagĩrio. Nĩ na by the way nĩ aratuĩkire Secretary General wa DCP nĩ tũkwenda kũmwĩra congratulation. Ĩĩ. Kĩu nĩ gĩtungati. Ĩĩ. Rĩu rĩ kũrĩa Nyandarua rĩ waigua ũciarĩirwo itũra rĩtagwo atĩa? Gathiriga. Gathiriga. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Kwanyu muri kwanyu muciaritwo muri igana? Twĩ ciana kenda. He, mutumia ucio ni ageretie. Ciana kenda? Ĩni. We wina cigana? Ciakwa? Eh. Ĩ ta inya. Utigite ithano. Citingĩona bathi. Nĩ kwanyitanire? Inya ũrĩa ndigĩtie rĩ. Ĩĩ. Ti wa gũtua ngũ rĩu na twana. Nĩ wa kĩ? Nĩ wa gũkena? Ti wa gũkena. Inya ũrĩa wĩnaguo rĩu nĩ wa gwĩkenera. Wa gwĩkenera. Wone mwago. Njigue mwago. Ĩĩ. Na kwenjera ngwacĩ. Ĩni nginya harĩa thĩ. Rĩu Jerusa witũ tũgĩthiaga oro ũguo rĩ, waiga waciarwo rĩ, kũrĩa Njororoko rĩ, nĩ ũgũthoma thukuru? Gwitũ ti Njororoko, gwitũ nĩ gwa Kĩongo kũrĩa ũiguaga kwĩragwo kũrĩ andũ akĩgu ndũndũri. Mwĩragwo mũrĩ andũ akĩgu nĩkĩ? Atĩ tũingĩraga na kobokobo kĩrĩa, atĩ tũnyuaga cũrũ na gumboot na tũkaingĩra na kĩondo kĩ? Ĩĩ. Ngari-inĩ. Rĩu niĩ nyumĩte kũu. No rĩu ndeto icio nĩwonaga tarĩ ciama mwerwo mũrĩ andũ akĩgu? Nyonaga ta ciria ma tondũ niĩ ingĩkorwo ndĩ mũkĩgu. We ndonaga tarĩ ciama? Ũrĩ ciama tondũ niĩ ndĩ mũkĩgu. We wĩ mũkĩgu nĩkĩ? Ngĩona ndĩ mũkĩgu. Koguo ndeto icio waigua cikĩario kũu nĩ ciama? Ti ciama kũrĩ andũ othe no niĩ nĩ hakwa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ũguo kwĩragwo atĩ nĩ ma mũnyuaga cũrũ na gumboot nĩguo? Itakĩrĩ ndona. Ĩ ũguo mũingagĩra kĩondo na ngari nĩ ũhoro wa ma? Tokorwo nĩ mami maingagĩra ithuĩ rĩu tũtakĩingagĩra. Hau naho. Ĩni. Okay, nĩ ũgũthoma? Ĩni. Wakinyia class kĩ? 6. Kuma class 1, class 2, class 3, class 4, class 5 nginya class 6. Warega gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩkĩ? Ndiathire na mbere tondũ mami witũ ndarĩ na hinya. Mami witũ rĩ, mami witũ nĩ mũtumia atigĩtwo na mĩaka ĩtandatũ nĩ ma nĩ mamu wao akuire na mĩaka ĩtandatũ nĩwona? Rĩu akua ena mĩaka ena mĩaka ĩtandatũ ũguo koguo arerirwo nĩ brother yake. Arerwo nĩ brother yake rĩ, rĩu mũndũ nĩ athiaga ũguo wĩ mũirĩtu rĩ, ũkambĩrĩria kũgĩa twa Ũrĩ o kũu mũciĩ. Ũrĩ o kũu mũciĩ no nĩ ti gwaku. Ĩĩ. Nĩ kwa brother ya? Ũragĩra ciana kwa brother yaku. Nake brother yaku akwĩra nĩ Rĩu nĩ wĩbange tondũ wĩra waku ndigũkũrera na njoke ngũrerere ciana. Rĩu mami witũ akĩrwo aumĩrie. Aumĩria rĩ, rĩu nĩ ambĩrĩria maica ma gũtũrera na thĩ na thĩna. Koguo wambinda ũguo atĩrĩrĩ, twana tũtũ twĩ thutha waku rĩ, rĩngĩ nĩwe ũrĩreraga. Nĩgetha magĩthiĩ thukuru. Nĩgetha rĩu ti mathiĩ thukuru, we rĩu ndũragĩthiĩ nĩgetha mami witũ athiĩ gĩbarũa. O we nĩwe ũgũtigĩrwo mwana nĩgetha mwanyu one athiĩ gĩbarũa. Nĩgetha ona mũkĩone gĩa kũrĩa na nĩguo gwathiaga. Ĩĩ, tondũ mami witũ reke ngwĩre anyitaga ĩka ici. Ithathatũ. Ithathatũ. Egũcirĩma gũcirĩma. Atĩ kũrĩma. Ĩ kinya ithuĩ. Ũrĩa cia niĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ gĩbarũa njigana atĩa? Oh, koguo nginya nĩ mũrathiĩ kũmũteithia kũrĩma. Ĩni, nĩgetha muone gĩa kũrĩa. Na arabu hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo tondũ aingatwo, ciana kenda ciraikara nyũmba single. Koguo mũraikara ciana kenda kanyũmba kamwe single. Kamwe. Rĩu mũgũkoma atĩa kanyũmba kau single? Mami witũ ndagĩkomaga ũrĩrĩ. Ta rĩu he hĩndĩ ndirikanaga twarĩirwo makonia ma makongo. Nona makonia marĩ ho ma makongo. Tondũ nĩ ndirikanaga twatuaga nyeki. Tũgekĩra gĩkondoro. Nĩwona? Arabu rĩu nĩwona haha noho tũrarugĩra. Arabu tũgũcoka tũrekie ũguo. Gũkĩrĩ hĩndĩ kĩanyitĩte mwaki. Mwĩtoro. Mwĩtoro. Rĩu nĩ mũkauga mbura, ũmenye rĩu kĩu nĩ kĩũmũ. Na makongo, na ũmenye nyeki nĩwe gwakana na ihenya. Twagĩthugumagĩra. Ĩĩ, gĩkĩ rĩu ũmenye nĩ kĩhehu. Arabu rĩu nĩ kĩnyite mwaki. Rĩu koguo twateithirio nĩ gũkorwo nĩ twathugumaga mũno nĩ heho. Rĩu gĩgakorwo rĩu gĩgakorwo gĩtiahotire mũtiahĩire. Ĩĩ, tũtiahĩire. Ĩĩ. Rĩu we wakinyire class 6 ũgĩtiga. Ĩĩ, ngĩtiga. Warĩkia, warĩtiga ũgũthiĩ kũ? Ndatiga rĩ, rĩu ndambĩrĩirie rĩu, nĩwamenya rĩu, no, nĩ ngwambĩrĩria rĩu kwandĩkwo tũmĩindi, ngĩamba ngĩandĩkwo Naikuru, ndarĩhagwo magana matandatũ. Kwandĩkwo kwa mũndũ. Ĩĩ, nĩ Hĩndĩ ĩyo wĩ kairĩtu kanena nene? Rĩu ndĩ kairĩtu kanene nene tondũ ndakĩrĩ ona mwĩrĩ ta ũyũ wakwa, ni mwĩrĩ wakwa nĩ wa kumia ndĩ mũnini. Wewe andũ arĩa akĩmwĩrĩ kuma oro gatene. O kuma o gatene. Ĩĩ. Ndandĩkwo Naikuru. Ũmenye mbeca icio warĩha, ndwarĩhagwo kuoya ona Nĩ kĩ. igatwamũrwo mũciari. Nĩ mũkũrũ akagĩra. We wĩra waku nĩ kũruta hana bunda. We wĩra waku nĩ kũhũra nguo kũu. Ĩĩ. No ĩkinya mũico wa mweri, nĩguo ndandĩkwo magana mau. Magana matandatũ. Agatũmĩrwo. Agatũmĩrwo. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩikaranga, ngĩikaranga. Rĩu ngĩambĩrĩria gũcerana na tũirĩtu tũngĩ. Wĩ maid? Rĩu ndiakiuma maid. Okay, wacoka mũciĩ. Rĩu ndoka mũciĩ. Rĩu ndambĩrĩirie icera, nona icera, mami witũ ndũngĩakinyirie thinacara. Ũngĩakinyirie thinacara ũthiĩ kũ? Gwake. Kwau. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndararire nja gwa kairĩtu kangĩ ga sister ya mami, rĩu kwa sister ya mami rĩ, kairĩtu rĩu ngĩkoma kuo. Mami ndendaga kũmenya kana ũraire kũ. Ndendaga kũmenya kũrĩa ũraire. Rĩu brother yakwa rĩ, harĩ brother yakwa ũngĩ wekire accident harĩa kĩrĩa, harĩa ha Ndaramĩya. Rĩu mami witũ atwĩraga, augaga cika ca. Nyitĩra. Ti kũnyitĩra, augaga ca. Brother yaku akũguthũkĩra. Akũrehe. Ti gũkũrehe arĩ, rĩu ũmenye nĩ mũndũ mũgima, rĩu nĩwe warĩ wa kerĩ gwitũ. Oho, ũcio nĩ mũndũ mũnene. Rĩu no amenya tũtirĩ baba. Rĩu ũcio nĩwe wakĩrĩ baba wa mũciĩ. Nĩ ũgũtandĩkwo? Ũreciria gũkũranga mũrangĩri wana atĩa? Ena kĩrathimo kĩa nyina. Kwanza, mami ugaga atĩrĩrĩ, nĩnguohora ngui yakwa. Mũgakarangwo nĩ ngui ĩyo yake. Matukarangwo. Rĩu niĩ ndagĩũkire ngĩrangwo mũno. Arabu nĩ ndaiguĩte mũndũ rĩu wendaga mũndũ ũrenda gũthiĩ Mombatha wĩra wa maid. Nĩwona? Rĩu rĩ, rĩu ndetwa, rĩu no Warĩkia kũrangwo. Rĩu ngĩona rĩu no njũrire. Nona no njũrire. Rĩu ngĩthiĩ ngĩmahenia mami witũ nĩ etĩkĩra thiĩ Mombatha. Of course, hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩ oro mũndũ mũgima mũno. Rĩu ndikĩrĩ mũndũ mũnene. No rĩu gwa kũinũka nĩkuo gũtarĩ. Rĩu ndona thiĩ henia rĩ atĩrĩrĩ, mami witũ nĩ anjĩtĩkĩria thiĩ Mombatha. Niĩ ũcio ndathonga Mombatha. Wathiĩ gwĩka atĩa Mombatha wĩra? Maid. Okay. Rĩu kũu nĩ ndarĩhagwo wega, ndarĩhagwo ngiri. Nĩ aratũmĩrwo, no hĩndĩ ĩyo nĩ ciaku rĩu, tondũ nĩwe wakĩethera Nĩ wĩra. ndĩratũmĩra mami. Ũraga kũmũtũmĩra, wae kũmũtũmĩra na gĩcagi nĩguo kĩna mathĩna. Rĩu ndandĩkĩtwo nĩ jirani. Mũthigari ũngĩ akorwo jirani. Rĩu nĩ ndatũmaga na ngagũrĩra tũmacuka tondũ twakiumaga kũrĩa Mombatha 50. Ũgakĩneana. Ngakĩneana. Ngĩikaranga kũu, ngĩikaranga kũu. Ngĩcoka ngĩũka rĩu hana riũa. Uko ĩtagwo mwana mwari. Ũreciria ndarũragia atĩa? Minji. Nĩ minji, no menye we kĩmwĩrĩ gĩaku rĩu wĩ mũtenderũ. Ũreciria ndahanaga atĩa na nginya ndiaroraga. Rĩu haha ũũ. Wei. Nĩ ũrekĩra tũ mini skirt? Rĩu ũreciria maica ma Mombatha rĩu nĩwona rĩu kũrĩa. Ũreciria rĩu, ũreciria ngũka hana atĩa? Ũhana riũa. Irio hĩu. Mwaki mwaki. Mwaki mwaki. Na nĩ ũrekĩra tũ mini skirt? Rĩu ndiakĩmenyire maĩ. Ũgĩũka? Ngĩũka. Ndoka rĩ, nĩguo ndaikarangire hanini, brother yakwa agĩkua. Oi, nĩ atĩa gwathiĩ? Brother yakwa rĩ, arehaga waru marigiti. Arehe waru marigiti rĩ, egũka gũkuĩra harĩa ha ndaramia ngari ĩgĩtua steering. Ĩkĩgũtha mĩgeo ĩkoragwo hau. Agĩkua. Akĩhurũka. Oi, pole. Ahurũka rĩ, ĩtigwo rĩu ngari ici cia makuagĩra waru rĩ, ciarĩ nyingĩ. Rĩu koguo rĩu anake nĩ mokaga gwitũ, rĩu nona nĩ atumia waru. Kũrĩa rĩu waru, nĩ wakĩmenya gwitũ nĩ waru. Mũno mũno. Anake matirigĩũkaga maũmboreci, maũmboreci, maũmboreci. Rĩu tani boy warĩ wa ngari ĩmwe rĩ, niĩ ngũkĩgwa nake. Hĩndĩ ĩyo we wĩ mũhĩu. Hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ũkiumĩte Mombatha. Ũreciria hana atĩa we? Hĩndĩ ĩyo nĩ wamenyete ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo. Rĩu ti hĩndĩ ngũgĩthiĩ kuonia. Nĩ hĩndĩ ũkũmenya. Rĩu ti hĩndĩ ngũgĩthiĩ gũtumũrwo. Ũkũmenya keki nĩ ĩrĩ mũrĩo. Rĩu rĩ, mũkĩona na ikanga rĩu? Mũkĩona na ikanga. O kũu maũmboreci-inĩ, maũmboreci-inĩ. Ona tũtikũmenyana mũno. Kũu. Tũkũmenya no hanini. Twathiĩ ka brother yakwa rĩ. Ngona ndianinire thikũ ithatũ. Ũgĩka atĩa? Ngĩthiĩ kwa mwanake ũcio ngĩrara na ngĩhika. Ũcio nĩwe mwanake waku wa mbere gũtũngana nake? Nĩkĩo ũrarĩ ũkĩnogorwo? Rĩu rĩ, ndwamenya ndarara ngĩnogorwo. Ndĩrĩ o mũnogu na ndirĩ na gwa kũinũka. Rĩu nĩ wĩikare oro kũu? Rĩu nĩ njikare o kũu. Nĩ wahika? Ndahika. Rĩu rĩ, arabu kĩhiko gĩkĩ ngũhika rĩ, nona ndirambĩte gũthoma mwanake Ti ũyũ. mũndũ ũyũ, nĩ mũndũ mwatũngana macakainĩ. Ndanjũĩ, na niĩ ndimũĩ. Ũreciria ngarangaragia haro ĩhana atĩa? Nĩ ambĩrĩria gũkũhũra? Anjirie kũhũra na thikũ ya kana. Nĩkĩ? To bangi. Nĩ mũndũ wa bangi? Nĩ mũndũ wa bangi. Nima ndanogorwo. Ndanogorwo. Ngĩnyita ihu rĩa mbere. No njũrie atĩrĩrĩ, arakũnogora na agakũhira ihu? Ĩni. Kaĩ mũndũrũme mũndũrũme angĩ akũnogoraga arabu agĩgũthaitha rĩ agagwĩtia. Ndũmenyaga ũguo? Atĩ rĩu nĩ gũkũhoreria. Weka vizuri. Weka vizuri. Rĩu atĩ ũrĩa wĩragwo atĩ nĩ kũhoreria. Na waigua wega rĩ. Ũgekĩhorera. Ũgakĩhorera. Tondũ no ũkĩigua wega. Tondũ no ũkĩigua wega. Mwana ũyũ witũ wa kuma kũrĩa Nyandarua nĩ kĩaiya kene. Mwanamwali kutoka Mombasa. Rĩu ũgĩkĩgĩa ihu. Ngĩgĩa ihu rĩa mbere. Ngĩhũrwo. Rĩkiuma. Kai kai arĩ mũndũ violent atĩ ũretĩkĩra kũhũrwo nĩkĩ? Kai ndahũragwo ma, ahũraga. Mũndũ ũcio nĩ ahũra. Ndaikara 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 rĩu rĩu anjigĩte kũndũ gwĩtagwo Caragita. Caragita. Ĩĩ. Rĩu nake arutagĩra waru, agĩraga waru kũrĩa mũico wa rami. Nĩkuo akuagĩra waru. Rĩu rĩ, tũgĩikaranga tũgĩikaranga tũgĩikaranga, mamu wao agĩpasi. Mamu wao apasi. Kĩndũ nĩ akũ-introduce kũrĩ aciari ake? Ĩni ĩni. Ĩni na mũciari wake agathiĩ kinya gwitũ. Nũ ũkũngĩrĩra nguo ĩtwa mamu wao. Rĩu mamu wao apasi rĩ, rĩu kũrĩa maikaraga gũtiarĩ kwao. Koguo rĩu niĩ nĩ ngũrũmĩrĩra mũthuri. Ndarũmĩrĩra mũthuri kũrĩa maũ rĩ, rĩu nĩkuo tũgũikara. Ndagĩa ningĩ ndengĩ. Ndagĩa ndengĩ rĩ, ndeciria bado ndĩranogorwo atĩa mbere ya andũ. Nĩ andũ arĩa violent agũkũhũraga nginya mbere ya andũ. Nĩwona mũthuri ũcio arĩ athuri arĩa ndiũĩ kana nĩ rugarĩ arĩ na mũingĩ kana nĩ kĩ, tondũ mũthuri ũcio nĩ akomaga rumu ta harĩa, arabu nani rĩ, niĩ nĩwona ũguo rĩu niĩ hana, nyendete niĩ njeraga na andũ arĩa aganu kuma tene. Andũ arĩa inanĩrĩ ndũrĩka. Ĩĩ. Rĩu niĩ njeraga, rĩu tene ndaceraga na andũ irabu-inĩ, rĩu acio nĩo arata akwa. Mokaga makanjĩra mũthuri waku e rumu kũna, ngathiĩ. Ndathiĩ rĩ, ngahakikisha nĩ ndona. Rĩu ndokaga ndĩmũrĩtie uma kũ? Ũguo ndĩmũrĩtie uma kũ rĩ, ũreciria kũnanga atĩa? Egũkora, ĩtagwo gũcenjia ngia. Ũreciria kũnanga mũnangĩri ũhana atĩa? Na hĩndĩ ĩyo nginya ndĩna ihu. Rĩu rĩ, ndathiĩ ũguo, nĩwona ngĩkinyia mĩeri ĩyo, Ĩtandatũ. ndaringĩtwo rĩngĩ. Nda nĩ kuma? Ĩhĩ, ndaciara. Oh, nĩ waciara rita rĩa mbere? Ĩni. Ngĩnina mĩeri ĩtandatũ. Ũgĩkĩrwo ihu rĩngĩ? Ngĩkĩrwo ihu rĩngĩ. No no ithira ũguo ahana rĩu ũguo aringĩtwo ihu. Athira bario. Nĩ wakinya ciana igĩrĩ rĩu? Ndakinyia ciana igĩrĩ. Rĩu nĩwona rĩu twana tũu tũnini biũ, ngũherithio, mũherithĩrie warĩ mũnene mũno. Na niĩ ngakorwo ndĩ mũndũ mũcanũku mũno, tondũ niĩ haha wĩra ndũngĩkĩnyonia kũruta. Nĩguo ndaririe na ndereba ũngĩ wakoragwo wĩ wa na gũkũ kĩrĩa, ndereba ũngĩ wa na gũkũ na kũu Magumu. Ndarĩ na 700 ndekinyĩire. Ngĩmwĩra kwarĩ kĩmũcimu kĩa ndondo ĩkiumĩra ũguo. Ndondo nĩ waru kana nĩ makondo? Ĩĩ, mandondo ma maembe. Rĩu nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ngwendaga ũthiĩ ũnjũkĩre na iembe ikũnia ĩ, arabu rĩ, ndaiguire nĩ 700. Ngĩmũnengera 700. Ndamũnengera 700 rĩ, agĩthiĩ akĩndehera ndondo ĩ. Nyamũ rĩrauma hau nginya o kũu. Nĩ akũrehera ikũnia rĩa makondo? Iembe. Oh, sorry, maembe, maembe. Maembe. Na niĩ ma, niĩ tondũ ndĩ, niĩ moko makwa, niĩ, niĩ ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ, Ngũgĩ. Nĩ wĩra wa thoko? Niĩ njũĩ wĩra wa thoko tondũ nĩguo niĩ ngoragwo ndathimĩtwo naguo na ndiũĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ? Ona ũmũthĩ ũyũ. Rĩu rĩ, akĩnjĩra iembe nĩ twerobu. Ngĩgũithia iembe rĩakwa thĩ. Ndendirie ngiri 6. 6. From 700 to 6,000. Ndambĩrĩria hau Ngũgĩ. Niĩ ma ndagĩra maembe, mũico wa rami ona andũ arĩa manjũĩ, nĩ niĩ ndarĩ kuga kũu na wĩra wa matunda. Ũrĩ o kĩhiko-inĩ gĩkĩ? Ĩni. Nĩ agwĩtĩkĩria ũrute wĩra? Ĩni, akĩnjĩtĩkĩria ndute wĩra. Kĩhiko kĩu rĩu twana nĩ tũnini rĩ, no ndĩraruta wĩra reke ngwĩre Ngũgĩ, niĩ nĩ ndarugaga ndũma kĩrũrĩ. Kĩngima tondũ ndagĩraga ndũma ikũnia rĩihũru marigiti. Niĩ ngwacĩ ndagĩraga ngũnia ta icio na itingĩthiĩ wiki. Inanathi ndaitagĩrwo kuma Kambara ũguo. Ũkarĩendia kwendia. Ngĩendia kwendia. Ũraciendia thoko ĩrĩkũ? Ĩ kũu mũico wa rami. Ĩĩ. Nĩ kũrĩa mũico wa rami andũ menjaga waru biũ. Niĩ rũcinĩ itakehaga thũkũma 10,000. Niĩ ndambĩrĩria ndambĩrĩria. Nĩkĩ mũirĩ nĩkĩ mũirĩtu ũyũ arute wĩra? Reke arute wĩra. Reke ndute wĩra. Reke rĩu ningĩ hũrwo wega. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũhũrwo wega. Ũrakĩhũrwo nĩkĩ na wĩna mbeca Rĩu ciaku? nĩ hĩndĩ rĩu rĩu nderwo nĩ ndĩrombwo. Ĩĩ. Na kĩmwĩrĩ tondũ wĩ wakĩo rĩ. Ĩĩ. Maburumbanya na gũkũ rĩ. Ĩĩ, ũreciria rĩu ngũhũrwo atĩa wega biũ? Ehe. Ndahũrwo, ndahũrwo twana twanina mĩaka ta kamwe karĩ mĩaka 2, kau kangĩ karĩ mĩaka 4 na mĩeri 6. Mũthenya ũmwe rĩ, rĩu ndithiĩte ngaingĩra na rĩu nginya na itonga, niĩ ona ndiceraga na kĩrĩa. Na ngĩa. Athĩni ndwendaga kũmakuhĩrĩria kana? Ndamakuhagĩrĩria niĩ ndirĩ ndemenera mũndũ nĩ kwaga. Oh, nĩ rĩu kĩrathi gĩaku nĩ Rĩu gĩacenjia. niĩ ndauma kĩrathi gĩkĩ rĩu ndambatĩra. Rĩu niĩ ndĩcera ndaigua rĩu ũthoni wa itonga nĩ ndĩratũmwo. Tondũ nawe ũkĩrĩ na kanyamũ Nĩ gaku. ndĩrahota gũthiĩ ngerutĩra ngiri ciakwa 2. Wakĩona? Nĩ ndĩrathiĩ ũguo rĩu ngathiĩ ũguo rĩu arabu rĩu nĩwona kamweretho nĩguo kambĩrĩtie kumĩra. Nĩ twambĩka kamweretho gaitũ na atumia. Rĩu kwĩ mũthenya ũmwe ĩ, ngũthiĩ Thubukia. Na kũu Subukia. Twathiĩ na kũrĩa Subukia rĩ, niĩ nĩ hinganaga gĩthũri nĩ heho. Aya, ngĩũka hinganĩte gĩthũri. Ngĩũka hinganĩte. Rĩu ndokire ngĩtonya bedroom, ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra. Ũreciria ndakinyĩte rĩu eke, rĩu we ũreciria nginyĩte kũ? Gwakwa ndarĩ na aruti wĩra acio. Ana. Ana. Tondũ mbeca ikĩrĩ kuo. Nĩ wamenya aruti a wĩra nĩ akĩ? Thoko yakwa yakiuma haha ngũgĩkinya o kũu. Ndĩna ndũma, ndĩna ngwacĩ na ciothe nĩ iracamũkwo. Koguo na ndĩna marigũ, ndĩna maembe, ndĩna babaĩ. Koguo niĩ ndakoragwo nginya anake, ndandĩkĩte mwanake wa my sister na ngandĩka ũngĩ rĩu niĩ gwakwa rĩu na maikaraga gwakwa. Rĩu ndagĩtiga gũikara nginya single. Ndĩragĩikara nyũmba nene we. Tondũ we ũkĩrĩ na mbeca. Ũreciria ngũkinya gĩtĩ ndĩragĩra marigiti kĩhana atĩa gĩcoka kũrĩa we rĩu ũreciria atĩa? Hĩndĩ ĩyo we ndũrahutĩka. Ah, niĩ no ngĩhĩtũke rĩu ngĩrĩ na mbia. Ngai nĩ okire. Ngai nĩ angĩkorwo gĩkundi ũguo Ngũgĩ nĩ ndahotaga kũruta 1,600 o mũthenya na gĩkundi. Icio nĩ ũcio nĩ mũndũ ũrathũkũma mbeca Nĩ njega. mũndũ ũrathũkũma mbia. Niĩ ona gwa Kenya Women ũguo rĩ, ndakĩhotaga gwĩkuĩra kinya 100,000 na ndirona ũcio tarĩ ũndũ. Na ũgacirĩha na igathira. Ngacirĩha igathira. Na ndirona ũcio tarĩ ũndũ. Reke ngwĩre. Mũrĩ ona mũthuri ũyũ no nĩ aragwĩtia mbeca ciaku. Aca ona nĩwe mũthuri ũyũ athire agĩtiga rĩu gũtuĩka ta nĩ boy, atuĩka ndereba. Koguo ona indo nĩwe ũratũma. Ona indo ona nĩ ndagĩragĩra mũno. Mwĩ nake? Twĩ nake. No reke ngwĩre atumia nĩ nginya mangoraga gwakwa nyũmba. Ena atumia aingĩ kĩhĩri kĩhĩri. Kĩhĩri kĩhĩri. Rĩu atumia no maratũma hũrwo mũno. Rĩu mũthenya ũcio tũgũthiĩ Thubukia rĩ, nĩguo ngũka ndĩ mũrwaru tuma kamweretho. Ndoka ndĩ mũrwaru rĩ, no haro no hũragwo niĩ ndahũragwo ndatĩragĩrio ũmũthĩ ũcio no ngahũrwo. Na niĩ kĩndũ kĩmwe na atumia nĩ ndĩmũragia haha. Yeah, nĩ ndĩmũragia. Then wĩna mbeca ciaku. Nona ũrahũrwo nĩkĩ nĩkĩ ũrakirĩrĩria no ũhote gũthiĩ gwĩkomborera nyũmba na ũikare maica maku. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Ngũgĩ, mũndũ ndakiragĩrĩria kĩhiko-inĩ atĩ tondũ wĩna mbia. Ũkiragĩrĩria kĩhiko-inĩ ũkaheo gĩtĩo. Society ĩkũhe gĩtĩo wĩ mũtumia wa mũndũ. Mũtumia wa mũndũ na nĩ ũretwo mũtumia wa mũndũ. Nona Rĩu koguo kaba ũragwo. Na mbeca rĩ, na mbeca rĩ gũtirĩ ũndũ ciugĩte. Ũtarĩ na mũthuri. Ũtarĩ na mũthuri. Tondũ ona ingĩkorwo nacio Ngũgĩ thaa ici rĩ, na ndirĩ na mũthuri rĩ, nĩ mbeca icio gũtirĩ ũndũ cingĩnjĩka. Njũrie kaĩ society ona mũndũ ũtarĩ na mũthuri ahana atĩa? Mũndũ ũtarĩ mũthuri no mwega tondũ single mother marĩ o kuo ĩ. No hĩndĩ ĩyo no nginya ũngĩakĩgitĩrie kĩhiko gĩaku. No nginya ingĩagitĩririe kĩhiko gĩakwa, no igua. Tondũ niĩ ndakĩhikĩte ndĩ kairĩtu o kanini rĩ, na ndagĩkenagio nĩ kĩhiko kĩu rĩ. No arabu nĩwona rĩu kĩhiko kĩa niĩ nĩ ndĩkĩendete. Ndendete. Nĩ harĩa gĩtakwendaga kĩo. Gĩtianyendaga. Tondũ we rĩ, no wende kĩhiko nakĩo kĩage gũkwenda. Ona gĩtirĩ kĩanjĩtĩkĩra kinya thaa ici. Rĩu njoke ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu aingĩra rĩ, nyũmba rĩ, tondũ nĩ okire, rĩu niĩ ndĩ bedroom. Na nĩ ũhinganĩte. Na nĩ hinganĩte, ndatũma na ndawa tũngĩnyua tũburano na prednisone. Okire gĩkombe, agĩũka akĩgũthagũtha mũrango. Agũthagũtha mũrango rĩ, akĩingĩra. Nĩwona gwĩtwo ũguo gwĩtwo ũguo niĩ ndetirwo na rũhĩ rũngĩ tondũ kinya rwandũgĩirie thakame kinya kũu igũrũ. Rũhĩ ũrĩa ndakunĩkirwo ũguo tondũ ndoririo gũkũ rĩ hikĩtie maid mareke ngwĩre Ngũgĩ ndanũrwo. Reke ngwĩre tondũ nĩ ndanũrirwo. Rĩu tondũ nĩ ahũrĩte mũno nganjagĩria nginya kũgĩa ma stress rĩ, na nga rĩu nĩ ndanjĩtie icera rĩu rĩa atumia angĩ rĩu nĩwona hau ndendagĩria, hena atumia marendia waru ũguo, tũrĩthiaga tũkahutahutia tũnuthu. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũkwambĩrĩria kũhutia kanuthu oro nawe. Ĩĩ nĩ stress ikĩingĩrire. Ĩ pressure ĩkĩgũagũe. Ĩni. Koguo nĩ ndagũraga kĩmũcinga. Kĩmũcinga kĩu ngũnyuĩra o gwakwa. Rĩu nĩ thiĩte ũguo ngamenya kũnyua kĩmũcinga. We nĩ aramenya nĩ ũnyuaga kamũcinga? Aca. Ndoĩ. Ndoĩ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩno ũkomete haha wĩ kĩnuthu? Aca rĩu tũtiakiuma ngurubu. Ndĩ mũrwaru. No igua ndakoma nĩ kũrwara. No rĩu haha rungu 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 rwa rĩrĩ rĩ, ndaigĩte cuba ya body 7. Hĩndĩ ĩrĩa angũthire ũguo rĩ, na nĩ atũrĩte ahũrĩte mũno ndĩmũkirĩire rĩ, tondũ ndakĩiguaga mũthuri ndaikagĩrio guoko rĩ, ndaiguire ruo mũno ngĩgĩra cuba ĩrĩa. Na niĩ ngĩmwanũra. Nĩ ũkũmenya naniĩ ndĩ ũ. Ngĩmwanũra. Reke reke ngwĩre kũmũhutia ĩmwe ũguo, ndarangirwo haro. Wacenjirio ngia gũcenjio. Nĩwona gũkũ ũguo? Mami mami witũ tondũ nĩ etirwo rũcinĩ rĩ, atakĩmenyaga ndĩ wa rangi ũrĩkũ. Nĩkĩ nĩ ũrĩa ũthigithĩtwo? Nĩ ũrĩa hũrĩtwo. Ndahũrirwo. Nĩwe? Eni. Ahũrire kinya rĩu akĩgĩra banga ende kũndemanga anjũrage. Nĩ haro ĩrĩa ndahũrirwo. Ndahũrirwo haro, haro ĩyo tondũ nĩ tuokire tũgĩtigana o mũthenya ũcio rĩ, nĩ ambindire rĩu ndiũĩ kana nĩ kũhũrwo thakame ĩgĩkuroti. Ndahũrirwo thakame ĩgĩkuroti. Nĩ mbara ĩrĩa ĩrakũhũra. Nĩ mbara ĩrĩa ndahutirio. Ko ũtarorĩrio nĩ andũ, ko ũtarĩ na andũ marakũrĩ. Ngĩhingĩte bedroom tondũ niĩ ndamua rĩu ũmenye ndũkũhũra, he ũmwe ndĩrenda ũthiĩ mocarĩ. Gũkũ ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Niĩ nĩ ndamua, niĩ no Kana we. Kana we, he ũrathiĩ kwa Jackie mocarĩ. Wetagwo kwa Jackie? Ĩni kũrĩa kũigagwo andũ a kũrogotwo. Rĩu kũrĩa gwitũ kĩrĩa ya kĩrĩa. Ya kũu Naikuru. Ĩni. No he ũmwe gũthiĩ kwa Jackie. Na ũmwe either akohwo. Rĩu korwo nĩ niĩ ndonete no nginya ndĩmũrage kana anjũrage ũmũthĩ mocarĩ nĩgetha tũheane gĩtĩo. Mũheane gĩtĩo wĩ mũkuũ? We. Nĩgetha tũheane itĩo. Ehe. Ĩĩ. Rĩu mami witũ nĩ agĩtirwo rũcinĩ na agĩũka tũkĩaria tũkĩaria na niĩ ngiuga nĩ ndaremwo nĩ Kĩhiko. kĩhiko kĩu na ngiuma. No ndanina wiki reke ngwĩre ndahũrĩtwo thakame ĩgakurũti ndambirie kũimba gũkũ. Ndambirie kũimba gũkũ ũguo rĩ, niĩ general ndagĩikara mĩeri ĩna. Ũkomete? Ĩni. Naikuru? Ah, Naikuru ndĩkĩnyuĩte cũrũ ngarora hamwe. Wĩra waku ũtigĩire ũ? Wĩra ndahinga. Na ciana rĩu mũciĩ nĩ waharagana na ciana nĩ ciathiĩ na mami. Mami nĩ akua ciana mũciĩ nĩ wathira. Na niĩ rĩu ndathiĩ general. Ngũgũtha mĩeri. Mĩeri ĩna. Mĩeri ĩna. Tũbia ndacĩbaga tondũ ndeciragia kũgũra kĩrori. Ndarĩ na mũndũ wa kũgũra kĩrori. Ndacĩbaga nĩgetha onani rĩ, ndona atumia makĩgũra marori ũguo, onani ngauga nĩ ndĩragũra. Koguo ndarĩ na kĩo. Wendaga kũgũra kĩrori gĩaku. Ndendaga kũgũra Ĩ ũgakĩhota kwĩgĩrĩra indo ciaku. Ĩ onani ngĩe ngumo ta atumia arĩa angĩ. Ĩni. Rĩu tũbeca tũu twakwa tuothe twathirĩire general. Niĩ ngiuma general kũu rĩ, mbeca iria ndacĩbĩte ndatigĩtie 12,000 na nĩ gũkinya. Gũkinyanga ũguo tondũ ona nĩ ndandayagwo kũu 58,000. Rĩu ũmenye nĩ ndagire na ngiuga ndikũruta tũkiri tũu 12 tondũ ona ndaruta rĩ, bado ndikũrekere. Ndũkũrekererio. Reke niĩ njikare gũkũ nacio. Ngĩikara ngĩikara ngĩũka ngĩheo wĩba. Ũkiuma. Ngiuma. Rĩu niĩ kuma ndiendete gũikara gwitũ tondũ nyonaga ta tũiganaine na mami. Rĩu no niĩ ndatuĩka mũtumia, mami nĩ single mother na Na wĩna rũrĩrĩ rwaku hau. Na ndĩna ciana ciakwa haha. Nĩ single mothers erĩ. Na arabu rĩu ngona ndirĩ hakiri. Ti gũcoka kuga ndũrĩ hakiri, ti ũkora ndũrĩ hakiri. Tondũ rĩrĩ, ingĩgĩthiĩ gũikara kwa mũtumia ũrĩa ũngĩ atĩa? No batiĩ gũkorwo wĩ gwaku. Batiĩ gũkorwo ndĩ gwakwa. Mami hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩte akegũrĩra handũ. Rĩu nani rĩ, rĩu nani ndoka rĩu nyambĩrĩrie Kũmũgia ningĩ. Kũmũgia. That is very wrong. Rĩu atĩ rĩu niĩ mami nĩ single mother na nĩ ndĩ single mother, mami nĩ mũ Ũikarĩte gwa single mother ũrĩa ũngĩ. Hapana. Hiyo script hapana. Ũcio nĩ ũrimũ. Ona heragwo fahari wawili hawezi kaa zizi moja. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Niĩ rĩu ndauma kũu ndigwĩka atĩ ngiuma hau o Naroko. Rĩu ndathiĩ gwetha maica mangĩ Naroko taũni. Ũgĩtiga ciana mũciĩ? Nditigaga ciana icio ciakwa, nditigaga. Niĩ no ciana ciakwa ndoire. Ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba Naroko, ngĩikaikara mĩaka ta 2, ngĩona gũtirarehe. Ngĩona ai, gũkũ biacara. Waregire gũcoka kũrĩa kwa waru nĩkĩ na wagĩthiĩte wega? Nĩ ndaiguire ndanogio nĩ mũndũ ũcio, tondũ bado no anginyagĩra akahũra. Nona? Rĩu rĩ, ngĩikara kũu, ngĩona maica nĩ maritũha. Niĩ ũcio ndathiũrũrũka maĩ mahiũ o Cariga. Cariga ati na kũrĩa ũkĩrora moro na kũu. Rĩu ĩ ndigũgĩthiũrũrũkaga maĩ mahiũ ngĩcokera Naikuru. Tondũ ĩ ngũgĩ o Cariga. Cariga rĩ, ngĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ngĩkombora nyũmba. Rĩrĩa ona ciana ici ciakwa nditigaga, cikoragwo cihana tũbagi. Nditigaga. Koguo haya hothe tũrathiĩ nao. Tũrathiĩ na ciana. Ĩ, na, ndambire ningĩ rĩrĩ, ndauma Naroko ngwamba gũthiĩ Nanyuki. Na nĩ kũ gũkũ ũrathiĩ? Ũikaraga thĩ ũgeciria taũni ĩrĩa ũkwenda gũthiĩ? We, iti maica kũgeria. No kũgeria gwetha wagĩrĩru. Ngĩthiĩ kũu ngĩamba ngĩandĩkwo kazi kwa vijana. Hĩndĩ ĩno yarĩ kũ? Hĩndĩ yarĩhagwo 400. Hĩndĩ ya igũrũ. Hĩndĩ kazi kwa vijana. Ngĩamba ngĩandĩkwo. Ndandĩkwo rĩ, ndaruta ruta. Rĩu nĩguo nguma Nanyuki. Njũke Cariga. Nĩ hakuhĩ rĩu ndĩrathiĩ mĩaka ĩyo. Mĩaka 5. Hakuhĩ ĩyo. Ndoka Cariga. Ndoka Cariga rĩ, ngĩũka ngĩetha wĩra kwa mahũa. Na ngĩrĩa bahati ngĩandĩkwo. No no metigagĩra kũnyandĩka. Nĩ kwarĩrĩrio ndarĩrĩirio. Magũtiga gũkwandĩka nĩkĩ? Ĩ mwĩrĩ. Monaga wĩ kĩburdosa. Ũyũ ndangĩruta wĩra kwa mahũa. Rĩu ngĩarĩrio nĩ mũthuri ũngĩ ngĩandĩkwo. Rĩu ndandĩkirwo wĩra ta wa rĩrĩ. Nona ũguo njikarĩte? Rĩu ndatinda njikarĩire gĩtĩ ta gĩkĩ, na wĩra ũrĩa ndĩraruta ndĩrarutĩra haha metha igũrũ. Ĩni. Na no kawĩra kega we. No kawĩra. Ndarĩhagwo ngiri ithathatũ. Mũico wa mweri? Ĩni. Ngĩruta mũthenya ũmwe rĩ, ndiũĩ nĩ atĩa ndekire ngĩhĩtania namba ya mbegũ. Nĩwona nĩ mbegũ twathuraga? Iria cithuragwo cia mahũa. Koguo iratathi rĩrĩ wonoria rĩ, no nginya ũige namba nĩgetha cirĩmenyeka nĩ namba ciga. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ndahĩtanirie ngĩtukania, ngĩũka ngĩeherio hau, ngĩtwarwo gũthambia. Nĩwona nĩ ndatwarwo gũthambia, rĩu kũrĩa ndĩrekĩra gumboot Na kĩobarũ. Na kĩobarũ. Ndaririkana gĩthũri gĩa kũrĩa kĩhinganaga rĩ. Ũkĩona ndũhota. Mandĩhire ta ũmũthĩ, ndĩrona mbia nĩ ciaingĩra ndiokĩrire. Ũgĩtigana na wĩra ũcio? Ngĩtigana na wĩra. Niĩ bado rĩu ngĩcoka rĩu ngĩrĩcira ici ngũrĩhwo rĩ, ngĩambata gwitũ o mũthenya ũcio. Rĩu Ndũndũri, kwarĩ plums ihana ũũ, citirĩ na agũri. Na Cariga ndirĩ ndĩrona plums. Ndathire ngĩtua tũmĩhuko 10. Ngĩgũra na ngĩkomba ingĩ mami. Waitũnya na tũmĩhuko 10. 10. Ũgĩthiĩ Cariga? Ngĩthiĩ Cariga. Plums ĩyo ndendagĩrio 150. Ndiagaga kũhe 15. Ngĩendia plums yakwa yothe. Ngĩambĩrĩria kũgĩra plums, ngĩambĩrĩria kũgĩra plums. Rĩu nĩndacoka thoko. Ndacoka thoko rĩ, nĩguo kũrĩa ndatigire mũthuri, ndoka ndona mũthuri ũngĩ. Hĩ, hĩ, we onawe ũkĩrĩ mũnyi, wamũruta kũ ũyũ nake wa kerĩ? Kũu Cariga ũkĩrĩ na athuri. Athuri marĩ o kuo, nĩma, nĩma, nĩma. Ĩni. Nĩ ũkũhika? Ĩni. Nĩ wamwĩra wĩna ngita igĩrĩ? Ĩni. Nĩ ngũhika niĩ. Ũgĩkĩhika? Na ngĩona nĩ mũthuri mwega tondũ rĩu rĩ, nĩwamenya nĩ mũthuri ũragwa rungu rwa ngari agoka na mbia. Wĩ arĩ makanika? Ĩni. Ĩni. Na nĩ wega, ningĩ rĩ andũ mangĩteithania wĩra nĩ ũhũthaga. Ĩni. Agĩthiĩ ũguo rĩu akĩnduta kanyũmba kau rĩu nĩ ahikia. Akĩnduta kanyũmba karĩa ndaikaraga, ngĩtwarwo nene. Ndatwarwo nene rĩ, tũgĩikara, tũgĩikara rĩu nĩambia gũthomithia. So, anjoire twana twakwa twĩ class 1. Tondũ tũthomete kĩrathi kĩmwe kĩmwe, tondũ nĩ tũiganaine. Nĩ tũiganaine, ĩĩ. Anjoire twana twakwa twĩ class 1. Twathomithia, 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 twathomithia. Ngĩona atĩrĩrĩ, ona niĩ kaĩ itaiguaga tha. Ũkĩmũciarĩre. Mũndũ ũyũ ndarĩ ahikania ũrĩa ũrĩ. Ngiuga "Ah, reke ngĩre mũndũ ũyũ, rĩu ciana ciakwa irathiĩ gwĩka class 8. Na arĩ o patient nawe ndarĩ na ihenya. Ndarĩ na ihenya atarĩkorwo na ihenya. Ndara wende ũngatheka nĩ ũhũrĩte mwĩrĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ndeciria ndekĩrĩte ngabana ya mĩaka igana. Ĩĩ. We, Nĩ kũmũrunga kũmũthinga thĩinĩ biũ. Kũgatha biũ. Ngabana biũ. Ehe. Ndekĩrĩte ngabana ũguo. Ĩĩ. Ĩ. Ngĩthiĩ ngĩruta ngabana. Kũruta ũguo ndaringirwo tũu. Martha. Hey, congratulations. Ngũringwo tũirĩtu tũngĩ tũu. Ĩĩ. Twĩrĩ. Waciarire twĩ tũmahatha? Ehe. Tũgĩire twĩ tũmahatha. Aha. Haya, ona mũthuri ũcio ũreciria kũndwara thibitarĩ njega atĩa? Eh, nĩ akenire. Nĩ akenire tondũ ndatwarirwo thibitarĩ ũngĩ wĩtagwo St Joseph. Koguo ndĩragĩrwo harĩa na ngari, ngacokio hau, na ngĩkinya ũguo ngagũrĩrwo gĩthimo kĩa Oppo. Nĩ ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega. Ũreciria kũgĩa we? Ehe. Ĩĩ. Reke ngwĩre mũthuri ũcio arĩ mwega. Ĩĩ. Kumania na hau reke ngwĩre okagĩra tene mũtwe riko ka. Ũgatherũkĩrio thubu. Ĩni, ũngĩokire nona ũngĩokire gwakwa wakoraga nona kĩrĩa yaĩrio ũguo hatakĩagaga ngũkũ ithano. Niĩ ndarĩaga ngarĩa mbata. Nĩ ũrĩa arakũrora wega. Nĩ ũrĩa ndoraga wega. Mbata. Mbata. Mũtumia ũyũ agĩe hinya ahote kuongithia mahatha. Ũreciria rĩu tiga ũguo ũranyona ũreciria ndaiganĩte atĩa? Nĩ kũrĩa. Ĩ. Rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Na rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ya corona. We, twaikara twaikara rĩu twagĩa ciana icio twacirera twacirera ciakinya ciakinya mĩaka ta kĩrĩa rĩ, na nĩ ngũriganĩirwo gũkwĩra atĩ ndĩna ihu rĩ, ndĩna ihu rĩrĩ rĩ, rĩa twana tũtũ rĩ, rĩu wĩra nĩ ũgũcaca biũ. Wĩra nĩ wa prams. Wa prams nĩ ciathira, ndambĩrĩria gũthiĩ rĩu Eldoret nyeni, matharũ. Nganyita mũgũnda wa mũthũngũ tarĩ wakwa. Ũgatũgũta ciothe. Ndiratũgũta ciothe. Mũgũnda ta ĩka ici nĩ ndatuaga nyeni kũu Sariga wĩtagwo Ndororeni. Ndakwĩra ndendia nyeni ndacĩba ndacĩba. Nyeni ndendia tondũ ndakwĩra niĩ ndirĩ ndatĩra Eldoret magũrũ maigana ũũ. Ndathiĩ Eldoret o mũthenya na ndiathiaga mũgũnda. Niĩ ndarĩ gĩtonga ndĩna ihu rĩu. Ndarĩ na mũndũ wa gwĩkĩra nyeni, ndarĩ na wa kumĩria, ndarĩ na aruti a wĩra acio atatũ. Atatũ. Koguo niĩ ndĩ Eldoret rĩ, tondũ ndathiaga ũtukũ, by the ĩmwe rĩ, he handũ twaingatagwo bara tondũ twendagĩria bara niĩ ninĩte tondũ ndathiaga ngendia nyeni ta inyanya. Ũkainũka? Inyanya ngatigwo na igĩrĩ nĩgetha gũkĩe ndĩ nacio. Ngoyoha iratathi, nganjĩria kuoha nyeni, ngoha thibinanji, ngoha nyeni, ngoha thibinanji. Koguo gũgĩkĩa rũcinĩ rĩ, Cike ũkendia ciothe. Ngari cia mĩraa ciakoragwo hau ũguo citwaraga mĩraa na kũu rĩ, nĩ ciatũĩ kũrũgamia. Ũreciria ngari ĩyo ĩrathonga atĩa? Thaa ithatũ ndĩ gwakwa toro. Ũkomete? Ndĩ toro. Nacio nyeni kũrĩa no iratuo. Koguo nyeni ndarĩhaga na thimũ. Niĩ ndĩtwo hau thaa ĩmwe. Nyeni nĩ ciumĩrire, ngetwo, Jerusa, ngari nĩ yoneka. Ndaikara ndĩthambe. Ũkarĩha? Ĩhĩ, ngathiĩ, Ũkoima? Ngauma, ngathiĩ Ero. Na mũthuri ũcio nderegiria ndute wĩra. Ndaruta wĩra, ndaruta wĩra, ndaruta wĩra kinya ndatigia mweri ũmwe gũciara ciana icio ciakwa. Na wathiĩ waciara. Niĩ ona andũ mamakaga nĩ mũkindĩre ũrĩa ndakindagĩra nyeni ndĩna ihu rĩu. Ndathi ndagĩa ciana ciakwa wega, ndathiĩ operation ndagĩa ciana, ndaumĩra. Rĩu rĩu tũmathĩna tũkũnyanjĩria rĩu twakwaga mbia, tondũ no ndagĩa ciana ici igĩrĩ. Igĩrĩ, koguo rĩu gũtirĩ wĩra ndĩthiaga. Mũthuri nĩwe ũrathiĩ wĩra. Mũthuri nĩwe ũrathiĩ wĩra, no ndarĩ atũrekereria ona mũthenya ũmwe ũmwe, kana ciana ikĩrwo nĩ ciatĩra cukuru. Twarera, twarera ciana, twarera ciana. Ciana ciakwa gũkinyia mĩaka ĩna rĩ, ngĩona rĩu ciana ici ingĩ nacio nona rĩu ciĩ cukuru. Rĩu nĩ manenehire, matikĩrĩ secondary. Ĩĩ, rĩu, rĩu, rĩu tũtũ rĩ, tũtũ nĩtuo tũtigĩtwo haha, na twĩna mĩaka ĩna na nĩtũragiria thiĩ wĩra. Koguo rĩu ndathire kwao Nyĩrĩ. Kwa mũthuri? Ngĩthiĩ ngĩra mamu wao, ĩhĩ, nĩ ngwenda ũndorere ciana irĩkũ. Ko ũtangĩandĩka mũirĩtu wa wĩra? Ndiendaga, ndona ta ngũherithĩrio ciana. Na tondũ nĩ nene rĩ, Ndacitwarire gĩcagi na no maciendaga. Ngĩcitwara gĩcagi na cikĩingĩra cukuru. Koguo rĩu ndamatiga kũu rĩ, niĩ ngwambĩrĩria rĩu ningĩ gũtwara kabici Mombatha. Wagĩthaka ndathiaga harĩa Gĩbunja, no Gĩbunja ngathiĩ ngekĩra kabici ikũnia rĩmwe rĩkuaga mboga 60, ngekĩra makũnia ta 10, ngekĩrĩrwo turera-inĩ. Ũkaharũrũka. Ngaharũrũka harĩa Samburu. Ũgathiĩ ũkendia. Ngathiĩ ngendia. Rĩu gĩkinya rĩu ona ndiriambataga mũno ĩndĩ ninaga mweri. Tondũ no tũkĩiguithanĩirie. Ĩndĩ ninaga mweri. We nĩ aragũtũmĩra indo? Ti mũthuri. Niĩ ndĩna mũndũ wakwa wa moko. Mũthuri wakwa akĩrĩ wĩra wake wa makanika, ũngĩmũtigithia wĩra wake atĩa? Na ndoĩ wĩra ũcio. We oĩ gũtura ngari. Niĩ ndarĩ na mũndũ ũngĩ wetagwo Koech, nĩwe wandũmagĩra mboga. Akandũmĩra mboga, akandũmĩra kĩ. Rĩu niĩ rakwa nĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnango na marori, kwendia mboga, kwendia mboga, kwendia mboga rĩu na kũu. Igoka ingĩ rũciũ, ngathiĩ ngathiĩ thoko. Koguo ndaikaraga nginya mweri, ndambia gũikara nginya mweri ngĩetha mbia. Ndaikara. Mũthuri waku aracugurikĩrwo nũ? Ndĩragĩũka. Itagĩikaraga mũno. Ũmenye ndĩroka, nĩ nĩ tũiguithanĩirie gũtirĩ wĩra. Tondũ andũ nĩ makoretwo maingatwo bara, rĩu baraba gũkũ gũtirarutwo wĩra. Koguo tũtikara nyũmba. Ndaikaraga mweri, wiki igĩrĩ, ngoka. Ngaikaranga ningĩ mboga. Mboga ndĩrakĩtua o raini icio kĩrĩ hau Gĩbunja na cari gakĩrĩ o hau. Na no ndangĩngiria gũkĩruta wĩra. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited, harĩa tũrakũ introduce ra project njĩra ĩtagwo Genesis Phase 2. Tũgacokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1. Rĩu kĩrorera wone Genesis Phase 2 nĩ yũkĩte. Tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kĩharũ gũkũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na ngwĩraga igua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ, maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima, ona kwĩna neighbors gũkũ. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũ invest, wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Fineland Properties Limited marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis Phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, once again ũrenderio ciringi 650,000, 650. Hũra thimũ oro rĩu 0768 88 99 23, tondũ Fineland Properties Limited ĩno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda, gũkũnengera taitũ, mũgũnda mũkũrũ, mũgũnda wĩ handũ hega, onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Tondũ twakĩiguithanĩirie. Rĩu koguo nĩ ngĩikaranga hanini, ngĩikaranga hanini, mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ rĩ, ndahũrĩirwo nĩ makanika ũngĩ arĩ mũrata witũ. Akĩnjĩra, Jerusa ĩ, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ben rĩ, nĩ arwari, nĩ arwarire ĩ, ne thikũ 2 nyũmba ũguo ataraigua we, na nĩ ndamũtwara medical ĩ, no nĩ hĩndĩ areka atĩa, nĩ athiĩ mbica ĩ. Koguo nani niĩ ndiareire marĩgu atĩ ũrĩa ũngiuga mũtware ĩ. Njoka ĩ. Niĩ ndagatire mbathi thaa icio. Ũgĩũka. Kwarĩ thaa 10. Ngĩgata mbathi. Ngĩharũrũka. Ngĩũka cua thaa ici ndarĩ Naikuru. Ngĩũka. Ngĩingĩra medical. Ngĩania na macoja macio. Ngĩingĩra. Wecia ndaroraga Ben ũguo na tie wiki 2 tu. Nĩkĩ? Nĩ kũrwara? Kaĩ mũtaragia nake oro mũthenya oro mũthenya? Nĩtwaragia. Kuo ndakwĩraga nĩ mũrwaru. Ndanjĩra. No tũraria tondũ mbia tũtũmaga o mũthenya. Okay. Mbia tũtũmaga gĩcagi o mũthenya. Koguo rĩ, niĩ ona mũno mũno rĩ, ndamũikagĩria mbia, agatukania na iria onete, tũgatũma. Nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ ũndũ wa ciana. Koguo thikũ ona mũkĩaria rĩ, ndarakwĩra nĩ araigua ũru. Koguo ahotirwo gũka hwaĩ na gũkoma. Rĩu ũrĩa makanika, tondũ Ben ndarĩ atĩra wĩra rĩ, agĩũka kũrorwo. Gũka kũrorwo rĩ, Agĩkorwo e gĩtanda-inĩ. Agĩkorwo e gĩtanda-inĩ. Rĩu agĩtwarwo medical. Nona gũtwarwo medical tondũ nĩ ndagĩkinyire thaa 2 rĩ, ngĩũka ngiuga atĩrĩrĩ, andũ niĩ ma tondũ ndingĩenda mahaibu, atĩ ngakorwo ndirĩ na mbia nyingĩ, nyonaga gũkũ, nyonaga o tũnini cia kũrĩa, na ndĩna ciana cigana cukuru? 2. Na ndĩna ingĩ kũrĩa cigana? Gĩcagi 2. Na ciana ici irathoma kĩrathi kĩmwe na ici irathoma kĩrathi kĩmwe. Rĩu nĩwona ũrĩa ina nditi. Ngiuga reke nĩ tondũ nĩ atũgatagĩra SHA rĩ, nĩ ũndũ wa mũrigo ũyũ wa ciana rĩ, angatagĩra SHA mwaka. Rĩu nĩ juzi. Just the other day. Ĩĩ. Agatĩte SHA mwaka, ngĩmwĩra ĩĩ ĩka ũguo ĩ, nĩ ndariganĩirwo namba ĩmwe yaku ya gĩbandĩ tondũ gĩbandĩ gĩake nĩ kĩorĩte. Ngwendaga ũhe namba ĩyo ĩ, arabu thiĩ ngwĩkĩre caini. Niĩ rĩ, ngĩka atĩ Ũkĩmwĩkĩra. Ndikũmwĩkĩra. Nĩ nguona nĩ agiĩkire mũno tondũ nĩ araremwo kũhuhia. Na tondũ nĩ araremwo kũhuhia rĩ, niĩ nĩ ngũremwo kinya kuma hau nĩ ndatindire ndurĩtie maru hau gĩtanda-inĩ. Ngathiĩ ngagiana na Sheikh kĩrĩma, ngatindire hau. Thaa 7 ciakinya rĩ, ngĩona nao aratorio. No nĩ kũrĩa kwao rĩ, nĩ ndĩrageria kũmeta. No gũtirĩ mũndũ ũroka. Ngageria kinya ndarĩraga, ũkai tu. Rĩu rĩ, matiokire. Thaa 7 ciakinya rĩ, nĩguo ndonire ai, mũndũ ũyũ nĩ serious. Ndagĩtarĩ rĩ, cirona tarĩ o kawaida, tarĩ o kawaida. Ndakwĩra ndakorire ndagĩtarĩ mũnene kũu gwake kũu, ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ akua, ũmenye ndĩna ciana ihana, ndĩna ciana ciothe ndĩciĩtaga mahatha kinya ici nene, koguo tũroka gũkũ kũrĩ we. Na ngĩregera hau na ndirauma, tũthiĩ, ndamũgucirie ũguo tũthiĩ. Haiya agĩthiĩ akĩona ĩ serious, rĩu magĩũka makĩambia kũmũthondeka, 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 kũmũthondeka. Rĩu nĩ ndona nĩ atorio, rĩu nginya nĩ ndora, niĩ ndora. Nĩ ũrĩa rĩu ndonire, rĩu ũrĩa ahana rĩ, niĩ ndorire rĩu ndacũthagĩrĩria ndirica. Kana marĩ oho. Ndacũthagĩrĩria ndirica-inĩ ũguo. Na kũingatwo ndĩingatirwo. Tũgĩikara tũgĩikara kũu mũthenya mũgima twĩna Mwangi makanika ũngĩ. Tũgĩikara tũgĩikara, Mwangi rĩ, akĩona niĩ hinya nĩ ũthirire, hinya wakwa nĩ ũthirire, akĩnjĩra Jerusa, teka ũguo ĩ, ta ruta, ta rehe nguo ĩ, tũcenjie mbe. Ngĩmwĩra ndarĩ na bag, arabu Ben arĩ na mwĩrĩ o ta wakwa. Ngĩruta t-shirt na ngĩruta burana, ngĩmũcenjia, ngĩmwĩkĩra t-shirt yakwa na burana, na rĩu ngĩmũruta nguo ici ingĩ. Ngĩikara makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ na mũthiĩ mũrehe mũrehe diaper. Tondũ nĩ arekĩrwo diaper Ben. We, ndaigua Ben nĩ arekĩrwo diaper rĩ, niĩ hinya wathira. Atĩ diaper ĩ, niĩ no kuma ndaumire, Mwangi akĩnjĩra Jerusa inũka, ũinũke ũthiĩ ũgĩre nguo. Nĩ waigua ũrĩa anjĩra? Rũciũ rĩ, niĩ nguma gũkũ thaa cigana? Niĩ nguma thaa 5, nawe nĩgetha ũkahota kũroka. Ngĩthiĩ. Ndathiĩ gwakwa rĩ, nĩ ngũhota gũikara? Niĩ ma niĩ ndĩraigua guoya ũngĩ nyũmba ngũgĩ, guoya ũngĩ wahanaga guoya. Niĩ nĩ ndaremirwo gũkoma gwakwa. Ndathire ngĩkombora rumu handũ rĩu harĩa hena andũ aingĩ, ngĩthiĩ ona ndakombora rumu ĩno ndigũkoma. Ndararire njikarĩire ũrĩrĩ ũguo gũgĩkĩa. Gũgĩkinya thaa 10 nĩ ndarũkĩte. Ndarũka rĩ, ndathire kinya medical. Gũthiĩ medical rĩ, ndakorire Ben nĩ akuire. Ũtukũ. O ti mweherie. Rĩu niĩ ona ũndũ ũcio ndirĩ ndawĩtĩkia kinya thaa ici. Atĩ Ben waku nĩ akuire. Ona yani ũndũ ũcio nĩ ũngiaga mũno mũno Ngũgĩ tondũ reke ngwĩre niĩ maita maingĩ nĩ marĩa njaragia nake. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? 2025. Just last year. 2025 mweri wa kanana tarĩki 7 nĩguo egũkua. Pole. Ben waku rĩu nĩ akua. Nĩ akua. Mwĩhoko wakwa wothe nĩ wathira. Rĩu nĩ mũbange mathiko. Ti gũbanga ũguo, maũndũ no mekũnditũhĩra. Tondũ gũgũthiĩ atĩa? Ndahũrire thimũ kwao, no ndiahũrire ũtukũ ũcio. Niĩ ona nguge ũrĩa mũndũ akuaga, atĩ ndakora Ben hau nĩ akuĩte, niĩ ndamũ arutirwo burana ĩyo arutwo ngĩkĩra, tondũ ndietĩkirie nĩ akua. Ona thaa ici ndirĩ ndetĩkia nĩ akuire. Pole. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa ma Jerusa? Ngĩhũra thimũ kwao, rũcinĩ nĩ ndetereire gũkĩa, agĩtwarwo mocarĩ. Ngĩeterera gũkĩa, ndeterera gũkĩa rĩ, ngĩhũrĩra sister yake, tondũ e sister ũmwe, ngĩmwĩra ĩĩ gwathiĩ gwathiĩ na Ben nĩ ahurũka, akĩnjĩra reke njũke, auma Nairobi. Niĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ndakua indo, ndathiĩ nyũmba. Mokire mokire kĩndũ thaa inyanya. Moka thaa inyanya rĩ, na niĩ tũcariga tondũ nĩ ngĩikarĩte mũno rĩ, andũ nĩ makĩnjũĩ rĩ, rĩu nĩ ndagĩũka ndera makanika marĩa ma Mangĩ. Ben nĩ akua. Na mwĩke ũrĩa mwĩka, mwĩke ũrĩa mwĩkaga. Na ngĩrwo ndute mabuku, niĩ ngĩruta mabuku. Mabuku nĩ makĩ? Ĩ no nginya makĩrute mbia. Moka thaa inyanya, wakĩrĩ mũirĩtu ũcio oka thaa inyanya rĩ, nĩ twacemanirie handũ o ta haha ũguo, we na makanika maya mangĩ, makĩnjũria Jerusa ũkwenda, ona matiamũririe, manjũririe Jerusa ũrenda tũgũteithie atĩa tondũ ngĩmera kĩrĩa mũgwĩka rĩ, wona Ben ĩ, akua gĩkuũ kĩa mũthenya ũmwe, na aciari ake nĩ akũrũ, aciari a Ben nĩ akũrũ. Na tondũ tũtikoragwo na mũrigo ũyũ mũnene rĩ, onokorwo nĩ ndakĩrutaga mbia cia itũra kũrĩa rĩ, ngwenda mũngũrĩre ithandũkũ rĩa kũmũthika. Sawa. Niĩ ngiuma o hau. Aya matirĩ moka gũkũ. Aya matirĩ moka mũmenyire moka mũthenya ona ũmwe gũkũ, no niĩ nĩ ndĩrainũka magĩũka. Oka rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩa kũnjĩtia anjĩrire rehe thimũ ya brother yakwa. Niĩ naniĩ na kũhiũkĩrwo rĩ, ndimone. O sister yake oka agwĩtia thimũ yao ya brother yake. Ĩĩ. Agĩcoka rĩu akĩambĩrĩria kũria kĩna kĩna, indo ikĩambĩrĩria gwĩkĩrwo ngari yarĩ okorwo nĩ ta thubana cigĩkuo ciothe. Nĩ mambia kwĩgĩra indo cia brother yake. Ĩĩ, rĩu ona nĩguo ndoririe atĩrĩrĩ, niĩ rĩ indo ici rĩ ingĩarekereirio tondũ ndĩna ta rĩu mũirĩtu wakwa arendaga gũthiĩ mekaniki, ĩ ndakĩagire ona kĩndũ angĩthiĩ nakĩo mekaniki. Rĩu nĩ moya indo ciaku, maroya indo ciaku nĩkĩ na mũndũ nĩahikanĩtie? Thimũ, thubana ciothe, indo ingĩ hau nĩ ciakuo, ndatigirwo indo ingĩ hau ũguo. Magĩkua ndona Nissan magĩthiĩ, na magĩthiĩ magĩkua mwĩrĩ, magĩthiĩ naguo. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ Ben tumĩte kũraihu mũno nake na tũtirĩ twahĩtania. Nĩwona Ngũgĩ, niĩ ngwĩkĩra mũthuri wakwa mombarĩci marĩa mabatiĩ, nĩwona, na ngĩreka indo icio cithiĩ. Ngĩthiĩ gwa cibũ, cibũ nĩ mũrata wakwa mũno wa Sarika, tondũ nĩ atũrĩte onete ngĩrera twana tũtũ handũ harĩkũ, ta harĩa ũguo tũikaraga ũguo. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra madam ĩ nĩ ndoka, gwathiĩ gwathiĩ nyandĩkĩra bamĩti ya makĩ Ya mathiko. ya maomboreci yambagĩrĩra maomboreci kana ya mathiko Ya maomboreci. Ya maomboreci. Ngĩcoka ngĩmwĩra madam ĩ, niĩ ndirĩ na mbia cia hama, ndĩrenda ũndeithie hama. Akĩnjĩra hama ĩno nĩ ya gĩkundi ĩ, no nĩ ĩrĩrĩhagwo ciringi 1000 o mũthenya o mũthenya. Haya. Ngĩhe itĩ 100 na hama, anake makĩgĩra makĩiga hama hau. Tũgĩka maomboreci, tũgĩka maomboreci, no niĩ rĩu rĩ, nĩ ndambire ngĩkua ngoro. Nĩ ũranyitanĩra na andũ a kũrĩa nĩ Nyĩrĩ? Ĩni. Ũkamoria harĩa mathiko nĩ mũrabanga mathiko nao? Nĩ tũrabanga ithuothe mathiko, nĩ tũrabanga nĩ wona rĩu na nĩ marakĩhũrĩra aya makanika maya me gũkũ. Na mathiko magĩbangwo, na kwĩ mũthenya wa Jumaine rĩ, to mathiko marĩ ma Thursday rĩ, anake aya magĩũka makĩnjĩra Jerusalem, ithuĩ tuonete 20,000. Nĩcio tuona. Niĩ mbeca icio ndiahutirie Ngũgĩ. Manjĩtirie namba. Ngĩmera ĩkĩrai mbeca ha, nĩgetha ithandũkũ rĩgagĩthiĩ rĩgũrwo rũciũ mũthenya wa gatatũ. Mathiko me Thursday. Mathiko nĩ ma Thursday. Niĩ Ngũgĩ hĩndĩ ĩyo ndigĩtwo itarĩ ona 10. No igua ndarekereria mbeca ithiĩ, tondũ rĩrĩ ti ciakwa. Cirarutagwo ci cia mathiko. Cirarutagwo ci cia ithandũkũ. Koguo rĩu ũmenye tũbia tũrĩa ndĩrathũkũmĩte na kũrĩa ũguo rĩ, na kũrĩa rĩ, nĩ ndambia gũtũruta. Tondũ rĩu nĩ ndatũma, rĩu mbeca ici cia ithandũkũ ciatũmwo rĩ, ciana ciakwa ciĩkũ? Ciĩ Nyĩrĩ? Me Nyĩrĩ. Ciana ici ingĩ nacio nĩ irenda gwĩkĩra nguo, na iria ciĩ Nyĩrĩ nĩ irenda gwĩkĩra nguo. Ngĩthiĩ Naikuru kwa Jose, ngĩgũra nguo, ngĩgũra mĩbuto 4 na t-shirt 4. Na ngĩũka ngĩra na iratũ, ndagũrĩra twana tũu tũnini. Ngĩra mũirĩtu wakwa mũnene wĩtagwo Ngirĩthi, Ngirĩthi, ũmũthĩ rĩ, we nĩ ũgũthiĩ Nyĩrĩ. Ũmũ, nĩgetha rĩu mathiko nĩ ma rũciũ, kwĩ Jumatano ngĩmwĩra we nĩ ũkwambata Nyĩrĩ, nĩgetha ũkaharĩria kĩ? Ciana. Ũkaharĩria ciana. Niĩ nani rĩ, nguma na andũ a Cariga kũ? Gũkũ. Gũkũ. Tondũ niĩ Nyĩrĩ ndiũĩ o mũno, tondũ niĩ andũ manjũĩ Cari, Cariga. Nyĩrĩ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiaga ngakoma thikũ 2, ngacoka ngacoka Cari. Koguo niĩ andũ arĩa mũno mũno niĩ manjũĩ rĩ, Nĩ a Cariga. Nĩ a Cariga na ndiĩmatiga. Koguo ndingĩahotire gũtiga maomboreci gũkũ, gũtigwĩkwo maomboreci, thiĩ ngeke Nyĩrĩ. Niĩ rĩu ngĩka maomboreci gũkũ, nĩgetha ona mũndũ angĩkoria, tondũ mũndũ araigua Beni nĩ akuire na gũtirĩ maomboreci meki. Ngĩra Atetũ, Atetũ ĩ, oya nguo, thiĩ Nyĩrĩ. Naigua atĩ rĩu nĩndambĩrĩria kũhutia hakuhĩ 10,000 ndahũthĩra mũthenya ũcio na fare. Agĩthiĩ agĩtwarĩra ciana nguo. Na ithuĩ rĩu tũkĩharĩria rĩu mũthenya ũcio rĩu wa gatatũ tũgĩka maomboreci ũtukũ. No niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrecuku. Ũrecuku kĩ? He ũndũ itarona rĩrĩ ũgĩthiĩ wega. Tondũ okorwo nĩ ndambĩrĩirie gwĩtio indo mũthenya ũcio rĩ. Ũgeciria rĩu nawe rĩu maũndũ no mega. Ta rĩu payment ya kũruta mwĩrĩ nĩ ũĩ nũ na we nĩ ũkĩrĩ next of kin. Atĩ next we ndũkire Ngũgĩ we. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndũkire o ũguo we. Ndũkĩhe ũhoro. Thĩna ũrĩa niĩ ndonire. Thĩna ũrĩa ndonire. Niĩ nĩ nda, mathiko, rĩu maomboreci mekwo rĩ, ndaugire tũrakũra thaa 9. Ngiuga mũndũ wothe ũgathiĩ mathiko. Tũrathiĩ tũrauma gũkũ thaa 9. Tũrauma gũkũ thaa 9. Mwĩrĩ ũkĩrutwo tũkorwo twĩ hau. Mwĩrĩ ũkĩrutwo, ndĩrenda gũkorwo ndĩ handũ harĩkũ? Niĩ na ngoro yakwa rĩ, ndĩigua ndĩna kamũrigo, ndĩnako. Haya, tũgĩkinya, twaumire kĩndũ 10. Nĩ ithuĩ acio tũkĩgera Subukia, tũkĩambata tũgĩkinya na Rumoro mocarĩ. Nĩ kwerutagwo? Ĩĩ, arutagwo na Rumoro mocarĩ. Niĩ thaa 2 ndarĩ mocarĩ. Koguo na ngari cia kuma gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, ciatũkorire kũ? Agũkorire hau. Ciatũkorire tũnogete. Kũmeterera. Nĩ kũmeterera. Ona nĩ tuona, nĩguo ndonire Cirũ anjĩra, mamu, ĩ arĩa mũrugi ngari-inĩ cia mathiko. Sawa. Ona ndikũgeithio. No. Nĩo. Aya mũthuri. Ĩĩ, oki. Ona matikũngeithia. Niĩ ngĩgĩtwara, no rũgano-inĩ kaĩ nyandĩkĩtwo wega biũ ĩ. Ngĩtwara, ngĩthiĩ ngĩgeithia mũkũrũ. Ngĩcoka ngĩra my sister andũ arĩa nao ũguo ngeteithie. Rĩu kũrĩa nĩ maingĩrire. Rĩu nĩ wamenya rĩu niĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa Beni gũkua rĩ, ndirĩ ndete. No kĩrakũritũhĩire. No ona thaa ici hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndoka kũruta mocarĩ rĩ, Nĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri ũcio. Niĩ reke ngwĩre Ngũgĩ, ũrĩa mũndũ etagwo, tondũ nĩ ndaugĩte makanjĩta tu, kana nĩ gũkua ngakua. Pole. Hihi. Nyone Beni o ũguo atekĩrĩtwo ithandũkũ thĩinĩ. Matianjĩtire, matiarekire caine mwĩrĩ. Nĩo macainire? Nĩo macainire kila kĩndũ. Ũrĩa mũtumia wa mũndũ eragwo no ũraikara ngari na mũthuri, ndioneirwo bathi, ndioneirwo bathi. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. That's very sad. Nĩ njiguaga ruo tondũ niĩ ndetĩkia atĩ ona thaa ici niĩ ndetĩkia Ben nĩ akuire. No nĩ wakĩmuonire mũkuĩ ithandũkũ-inĩ? Ndiahotire kũmuona nĩ ruo. Ndiahotire kũmuona nĩ ruo Ngũgĩ. Tondũ ndietĩkagia ũrĩa twagĩire ciana na ũrĩa twabangaga tũkũrera ciana arabu nduĩke nĩndatigĩrwo ciana. Na ndatigĩrwo twana tũmahatha tũnini ona tũtaingĩrĩte class one. Rĩu rĩ nĩ mũgũcoka rĩu we nduonire mwĩrĩ? Ndathire kuona gĩcicio gĩgĩkua ngĩtiga kuona. Tũgĩthiĩ tũkĩinũka, niĩ ndĩratarwo ta mũki ona ndingĩtarĩrwo ngari atĩ mũtumia wa mũndũ no aikare ngari. Akiumagaria mũthuri wake rita rĩa mũico ndioneirwo bathi, ndioneirwo ona ũrĩa ingĩtwo niĩ caine ona ĩtagwo death certificate ĩtagwo death Ĩtagwo permit, permit ĩyo burial ya mũico atĩ ona mwana wakwa angĩbatara kuoya gĩbandĩ rĩ. Thaa ici gũtirĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ ingĩrũgamia njuge nĩ ndĩ. Gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩyo mũndũ ũrĩa wa caina wa caina death certificate rĩ, nĩwe mwene indo. Rĩu koguo niĩ ndirĩ kĩndũ thaa ici. Rĩu kĩrĩa kĩagiragia ũthiĩ ũcaine nyamũ ĩyo tondũ matiendaga rĩ, ũtuĩke hena connection wĩnayo na na mũthuri ũcio. Koguo niĩ ndatigirwo itarĩ kĩndũ Ngũgĩ, gũtirĩ kĩndũ ndatigirwo. Mathiko-inĩ nĩ ũgũthiĩ? Ĩni. Nĩ warikoganaicirwo ta mũtumia? Ĩyo na rũgano niĩ ndiikarire ũrĩa mũtumia aikaragio harĩa, ndaikarĩte o kũu na ngĩthoma rũgano-inĩ nĩ atiga nĩ atiga mũtumia na ciana inya. Ndaikarire twamũthika twamũthika Thursday, tũgĩikara kũndũ kũrĩa tũtiakĩte. Kũndũ wĩna gwa gũikara? Koguo ndirĩ gwa gũikara. Na ndakiugire nĩ ngwĩka atĩa, ũriganĩrwo atĩ ndirĩ nyũmba ĩngĩ ndĩrĩ o nyũmba ĩno, na kĩrĩa kĩratigarĩte kĩnini rĩ, niĩ nĩ ndekĩra ngari-inĩ, onakĩo ngiuga oyai na nguo ciake ciothe, ciothe ngĩkĩra ngari-inĩ ngĩtwara, tũu tũnini tũragĩtigarire twake ngĩtwara, koguo niĩ ũmenye ndirĩ gwa gũikara. Ndatigwo atĩa? Ũguo. Ũguo. Koguo rĩu rĩu kũrĩa ndaikara ndona gũtirĩ na umithio. Ici nĩ ciana ciĩ cukuru, ndiũĩ kũrĩa ngũruta school fees. Rĩu rĩ mathiko rĩ tũtarĩ tũrakinya kũu rĩ waraire mathikana nĩ wararire kũu? Ngũgĩikara. Thikũ cigana? Ithatũ. Nĩ megũgwĩta makwĩre rĩu tondũ rĩu Ben nĩ arakuire nĩ mũgũcira ta family? Aca niĩ ndietirwo kamĩtĩ-inĩ. Niĩ kamĩtĩ ndietirwo yaciraga ĩ ika. Yaciraga ĩ yaciraga ĩ ika niĩ ona ĩgĩcira niĩ ndĩrĩ o nja. Koguo rĩ ngĩona handũ haha nĩ ta hena kaũndũ. Niĩ ndamerire nĩ ngũthiĩ. Ona matianjĩrire ndĩgathiĩ, no kĩrĩa nderirwo na aya nĩ ũgũkua. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rwaku. Na rĩu makĩrĩ cukuru, ĩhĩ ũrĩa ũramateithagia rĩu tondũ nĩ hera rĩ. Rĩu kua rũrĩrĩ rwaku. Nĩ ũgũkua, no matiramenya atĩ niĩ ndirĩ na gwa gũikara. Nĩguo ndahũrĩire mũrata wakwa thimũ Ngũgĩ. Gwa gũikara na ndĩna ciana hau. Na kinya fare ya gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ. Waigua? Ndakĩrwo ngĩmera mahe fare. Ngĩmera ndirĩ bĩa. Ngĩrutĩrwo ngiri ici Ithatũ. Ithatũ. Oh, ĩ, ndaneirwo 2000, ngĩcoka ngĩneo ngiri na matano. Na kũrĩa tũrathiĩ rĩ, nĩ tũrathiĩ kũ? Tũrauma Nyĩrĩ tũthiĩ Rũitũ nĩkuo tũrathiĩ kũheo gwa gũikara. No. Ĩ, nĩ mũrata wakwa. Okay. Rĩu ngĩkinya Nairobi rĩ, ndirĩ kĩndũ. Mbeca tondũ kuma hau 200, macio nĩ 6. Njoke ndĩhe 700, anga 600. Kuma anga Nyĩrĩ nginya Nairobi anga twarĩhagio anga magana maigana. Koguo ngĩkinya ndakinyĩte na tũbia tũnini mũno. Rĩu koguo nĩ nyambĩrĩirie gwetha mbia na thimũ. Na mũrata ũrĩa wakwa akĩnjikagĩrĩria. Nĩwaigua? Rĩu niĩ kũrĩa ndakinyire kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ, na ndakinyire na ciringi 30. Na ciana ciaku inya. Na ciana ciakwa. Na makuo. Nguo tondũ nĩtwagĩkuĩte mabagi. Twathiĩte nacio ũguo. Ngĩkinya na ciringi 30 kwene. Koguo rĩu ndirĩ mũthuri, ndirĩ wĩikaro na ndirĩ mbia. Ona kĩrĩa kĩnini kĩratigarĩte rĩ, ndinerwo nyita. Koguo ũmenye ndakinya na ciana ici na cukuru ĩkahingũrwo Monday. Na ndũrĩ ona kĩ. Na ndirĩ ona kĩ. Na ndũrĩ wĩikaro na ndũrĩ kĩ. Ĩĩ, na cukuru ĩkahingũrwo Monday. Na koguo koguo matirĩ gwa gũthiĩ cukuru. Nyũmba ĩrĩa yaku ũikara Sarega no waimire? Ndauma. Ndũgĩcoke wĩra-inĩ waku wa mboga? Ngũcoka na kĩ na mbeca ndĩraninire. Ĩĩ. Tondũ ũmenye twahũthĩra mbeca icio nĩcio nguo, arabu nĩguo mbeca iria ciacangĩtwo citiaiganaga. Koguo na ngari nĩ ndĩrabindwo ndĩhe, he ngari ndĩrarĩha 5000. Kana ndiakĩrutaga wĩra na mbia nyingĩ, ndarĩ na ngiri 20. Ĩĩ. Tondũ nĩguo ndakorwo ndaruta wĩra mĩeri rĩrĩ, mĩeri tena. Rĩu ũgũcoka kũrĩkĩrĩria atĩa? Rĩu nĩ ngũthiĩ kwa mũirĩtu ũcio, tũheo gwa gũikara. Tũheo gwa gũikara rĩ, ciana ici rĩ, nĩ ndĩrenda i graduate tondũ nĩ twana twĩna, nĩ tũrathiĩ mũno. Koguo ndona rĩu tũka graduate mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, tũgũkorwo twaraiha mũno. Na twĩna mĩaka ĩyo rĩu. 6. Koguo nĩ tũbatiĩ gũthiĩ stand wa? Ngĩthiĩ cukuru cia thirikari. Ngĩimwo bathi. Ngĩrwo ĩhĩ. Bathi gũtirĩ tondũ cukuru mwaka nĩ gũthira ũrathi. Nĩguo rĩu ti mweri wa 9. Koguo nũ ũngĩkũhe cukuru? Gũtirĩ. Ngĩthiĩ private. Ũũ nĩ njikarangĩte hanini rĩu. Private. Ndathiĩ ndoerwo ciana. Reke ũmenye nĩ kũhenania ndĩrahenania ĩ. Wandora ũguo ũkona ndĩna mbia no ndi. Tondũ ona kĩmwĩrĩ gĩtirakiuga wĩikarĩte wega. Tondũ ona ũngĩndora ũguo ndũrona niĩ njikarĩte maica mega mũno. Ngama hatirĩ na thĩna, mbia nĩ ngũkwethera. No nĩ cukuru wa private ndũngĩaga kuoerwo mwana. Ngĩrĩhio ngiri 16. Mwana ũmwe ngiri 8, ũyũ ũngĩ 8. Ngĩikaranga hau ũguo, ngĩona rĩu haha nĩ tũkũthiĩ ũguo twanjie kũimana gĩtĩo na mũirĩtu ũyũ. Nĩwona we ndarĩ na ciana, niĩ ndoka na mũrigo haha ũũ. Rĩu nĩ ngwambĩrĩria gwetha ibarũa. Rĩu kũu rwitũ kũndũ gwĩtagwo Kĩmana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ Kĩmana. Kĩmana kũrĩmagwo nyanya. Rĩu Kĩmana ndambĩrĩria gũthiĩ gwetha wĩra wa, rĩu nĩ ngwambĩrĩria gũthiĩ gwetha wĩra wa gũtua nyanya. Na marori itarĩ ndahamba. Ũmenye marori maya mokaga maihũrĩte mathandũkũ kuma igũrũ. Tondũ ngari ĩyo ũmenye ĩthiaga Kambara, ĩgoka ĩihũrĩte mathandũkũ 75 igũrũ. Ũmenye nĩ ũrĩhamba harĩa igũrũ. Ũthiĩ wĩra. Niĩ maingĩ kahamba marori macio. Naguo mwĩrĩ nĩguo ũkũneneheire. Nĩguo mwĩrĩ nĩguo ũneneheire rĩ. Na gũthekererwo rĩ. Nyanya iria rĩu nĩ tũgũgĩkinya mũgũnda. Ũmenye mũgũnda ũrĩa wĩna maĩ. Ũmenye nyanya nĩ cia kũrĩmwo na maĩ. Kwĩ nyanya cia mũkoma thĩ, icio nĩ ndaiguaga cikĩngenia. No ici ingĩ cia kũhandĩrwo mĩtĩ rĩ, ũmenye no ũrathiĩ ũgwe, no ũgwe ũrutwo ritho. Tondũ nĩ kũnyoroku. Ma niĩ nĩ ngũhota gũtua nyanya iria ngũgĩ na nĩ cia nyanya iria ituagwo na stage, nĩ ũramenya ũrĩa ituagwo? Nyanya ituagwo na stage 4 kana 5. Ikaigwo mathandũkũ ta 20, 20, 20, mũkagayanio andũ ta andũ ta ta andũ anana ta mathandũkũ kana andũ 10 mathandũkũ ta 20. Koguo nyanya ĩrĩa rĩ, ũthiaga ũkagũra baketi, ũgaikia gakũnia thĩiniĩ, wona, ũkoha ũguo na mĩbira ũguo ũguo ũguo, nona rĩu nyanya ndĩngĩtoboka kĩ kũrĩa thĩiniĩ. Rĩu ũbatiĩ ũihũrie hau thĩiniĩ, ũihũrie kinya haha, ũrĩa andũ arĩa angĩ marakua nĩguo ũrakua, na ti ũthiĩ kwĩ atĩ kahora kahora, nyanya iria ituagwo ũguo. Koguo andũ mauga nĩ gũkĩra mokĩraga rita rĩmwe ũgathiĩ. Niĩ ndĩrahota na mwĩrĩ wakwa na ndigi iria ndĩnacio mwĩrĩ ũyũ. Na bado magũrũ nĩ gũkũ ũguo ũrĩa magũrũ makwa maimbaga gũkũ ndĩrahota. Ngai nĩma niĩ ndathekererwo ĩ, ndathekererwo ĩ, ndaimwo wĩra ĩ, tũgathiĩ twathiĩ na ngari makagaya na mathandũkũ makanyima, ngaimwo ngatinda hau niĩ ndarĩraga. Ngatinda hau mariuma hau mena mbia niĩ ngainũka itarĩ. Na tondũ ndiĩcoka magũrũ ndĩ ika no nginya ndĩmeterere tondũ nĩ kũndũ gwĩ kinya simba na njogu ũkameterera ũkainũka ũtarĩ kĩndũ. Koguo ũrathiĩ ona ningĩ ciana ciaku nĩ ikũrarĩra. Niĩ mathĩna reke ũnjakĩrĩrie Ngũgĩ, reke thĩna ũnjakĩrĩrie. Ciana ciakwa ikĩrarĩra mũthenya wa mbere. Rĩa kerĩ rĩ, he wĩra nderagĩrwo thiĩ ngarega. Nderagwo ithĩra ĩ, tũthiaga na ngauga aca. Ndũrenda wĩra ũyũ capital yaguo nĩ kĩ? Atĩ capital ũcio ndũrĩ capital. Nĩwe mwene. Nĩwe mwene wĩneane ũtuangwo. Jehova. Ciana ciakwa rĩu nĩ nĩ ndĩrageria biũ gũthiĩ gĩbarũa Nĩ ũremirwo na nĩ kĩremire. Ona ti mũno ndĩraremwo niĩ ta gũthiĩ ngaimwo. Rĩu rĩ na haha hena kĩbarũa gĩa kwĩneana. Na haha he gĩbarũa Nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ngũkĩũraga ciana ciakwa Ngũgĩ na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũthuri arandigĩire nĩguo? He kĩndũ kĩngĩ arandigĩire? Aca. Ibarũa nĩ ciarema nĩguo nyinyĩrĩkire. Nĩ ndaga ibarũa gũtirĩ kĩndũ ndĩratigĩirwo, koguo kĩrĩa ndatigĩirwo no mwĩrĩ ũyũ. Na nĩguo wĩho neane. Nĩ ũkũũneana? Rita rĩa mbere ũgũthiĩ kũ? Rita rĩa mbere rĩ, ngũthiĩ na gũkũ Mombatha. Rĩu nĩ ũkũnyitana na airĩtu rĩu nĩ kũhũrĩra airĩtu arĩa rĩu ndoĩ marutaga wĩra ũcio tondũ nĩ ngĩikarĩte Cariga mũno nao. Nĩ ndamendagĩria Wacoka juice. Caruga hĩndĩ ĩyo rĩu? Ĩhĩ, rĩu ndirakĩhũra thimũ. Oh, wĩ gũkũ. Rĩu ndamendagĩria juice. Twana tũtũ tũnini rĩ, niĩ ndiendete gũikara itarĩ wĩra. Koguo nĩ ndamburendaga juice ngorũria kamũira tũkĩrĩte kĩrũcinĩ-inĩ. Rĩu we rĩu ũkĩmahũrĩra thimũ? Ngĩmahũrĩra thimũ ngĩheo ruti Mombatha na ngĩheo kinya fare na mbia cia nyũmba. No mekũndeithia, nĩ mateithanagia. Ngĩheo mbia cia nyũmba. Rĩu ndakinya kũrĩa rĩ, rĩu naigua rĩu rĩu nĩ ndambĩte rĩu niĩ ndianyuaga njohi. Rĩu niĩ ndiagĩtuĩkire mũtumia mwega na ngĩ relax. Mũtumia wa mbũri. Na mũtumia mwega we, mũtumia we mwega biũ. Rĩu koguo rĩu stress nĩ cianjokerera rĩu ngwambia kũnyua mũnathi. Mũnathi itarĩ ndanyua. Kĩambia kũnyua rĩu. Rĩu ndathiĩ kũrĩa Mombatha ndikwamba. Na tũraria ũhoro ũra happen last year. Rĩu ndĩrakwĩra rĩu ũhoro wa rĩu rĩu ngwambĩrĩria kwĩyendia mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ tũrĩ? Ĩĩ. Okay. Rĩu nĩguo nguona. Nĩ ũkwĩneana? Niĩ ndaugire manduange tondũ ngũthiĩ nĩ ngũkĩũraga ciana. Kai. Nĩ megũkũribũra? Wega biũ. Rĩu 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 nguma hau. Rĩu handũ ngeyendia ndambĩrĩirie kũnyua mũnathi. Rĩu wambĩrĩria kwĩyendia rĩ, rĩu customer nĩ ũkũmona? Kũu gũikaraga ta kwa ngoma reke ngwĩre. Rĩu mũikarĩre rĩu ndathiĩ kũrĩa Mombatha macũthĩrĩria ũrĩa maikarĩte rĩ, ndĩrona me njaga. Na niĩ ndikĩrĩ na nguo. Rĩu niĩ ndathiaga ona ta Easton mũno mũno rĩ, niĩ ndumithagia nguo nene. Na andũ acio maragũra nĩ mekwenda mũndũ wĩna nguo ta ici? Ĩĩ mendaga mũndũ ũraikara njaga. Rĩu ũgwĩka atĩa? Rĩu ĩti ngambĩrĩria gũcangĩrwo. Ũkĩgũrĩrwo nguo? Ũikare wĩ njaga? Ĩni. Nĩ ũgũikara? Ndiũĩ, gĩikaragwo ũrĩa, we thĩna nĩ mwarimũ. Rĩu kũu ũrĩaga kinya kĩndũ ũtarĩ warĩa. Wona? Tondũ wathiĩ kũrĩa rĩ, Ũmenye ndambĩrĩirie gũthiĩ rĩu kũnyua mũnathi nĩ stress. Njũrie atĩrĩ, ona ũtanambia kũnyua mũnathi ũyũ rĩ, then gũkũ nĩ nyũmba ũgũthiĩ ũkombore? Gũthiaga kũndũ kuoyagwo rumu cia airĩtu acio. Ũgĩthiĩ ũkĩoya yaku? Na niĩ ngĩoya yakwa na ngĩrĩha thikũ icio 3. 4. Rĩu we ũrĩrutaga arũme kũ? Ĩgũikara nja ta andũ arĩa angĩ. Nĩ ũkuona mũndũrũme ona ũmwe? Niĩ ndikwamba kuoya itakĩ ndĩreĩtĩkia. Rĩu nĩ kũnyua kũnyua? Rĩu nĩ kũnyua mũnathi. Ngathi na kũu ũguo mangweni, ngahũnga ngahũnga, no no ngũgũrĩrwo kwaca ndĩ mũgeni. Rĩu ngũgũrĩrwo mũnathi atĩa? Niĩ ndĩroka o hwaĩ-inĩ gũkoma. Gĩthiĩ ũguo makĩambĩrĩria kũnegenia kũnegenia, rĩu makĩngaĩra kondomu. Ũkĩgaĩrwo female? Na rĩu ngĩcoka rĩu ngĩrwo mũndũ ndaheagwo, thiĩ ũgĩre ciaku thibitarĩ. Ũkĩgĩra? Rĩu ngĩthiĩ, rĩu niĩ rĩu niĩ ndathiĩ kũu ndathire ngĩra ũrĩa ndakorire, na ũmenye niĩ ndĩ maraya mageni. Ndeithia. Ndeithia rĩu ũnjĩre, no ũhe nyingĩ ndathiĩ wĩra. Agĩkũhe? Akĩhe, no rĩu nĩekwamba anjĩke counseling na acoke ambe athime. Gũtithiagwo ũguo ĩciragia atĩ ũthiĩ ũneo ũguo kiundutho, no. Ũgĩthimwo? Ngĩthimwo. Okorwo wĩ sawa rĩ, nĩ ũheagwo ndawa ingĩ, ndiũĩ kana nĩ ngũkuonia, nguonie? Ona ũtekũnyonia nĩ irĩkũ? Ciĩtagwo PrEP. Cia oh, nĩgetha ndũkarware. Nĩgetha ndũkarware. Rĩu ngĩheo ndawa icio, nĩ kwambĩrĩria kũmeragia o na ngĩrwo ndũkanatĩrĩrie. Okorwo nĩ ũrenda kũrera twana tũu twaku rĩ. Rĩu rĩ, nĩ ona ndĩrenda nĩ ũrĩingĩra wĩra akĩrĩ ho ndĩrenda kũigua. We ndũgĩkire, ndikwamba kũingĩra. Ndikwamba kũnyua nyua mũnathi. Rĩu rĩu ngũka rĩu kwĩrwo nĩ airĩtu a we wĩna ngoma we. Depression ciaku ndũkũrehe go. Kwenda. Nĩ wĩra ũkwambĩrĩria na gũtirĩ njohi ĩngĩ ũrathiĩ kũnyua. Oya nguo. Ĩti ciana ũtigĩte mũciĩ. Chukua nguo. Niĩ ngĩkĩoya nguo, ngĩreherwo tũthikati tũu. Na hwaĩ-inĩ ngĩingĩra wĩra. Na ngĩonio rĩu kũrĩa mũgũka rĩu ngĩgaĩrwo kanini kanini. No rĩu nona rĩu ndiũĩ. Nĩgetha Oima mũtumia wa mbũri rĩu nĩ aingĩrio waganu-inĩ. Rĩu haha ũmenye rĩu ndĩramerorera ta mbica tondũ he wĩ bangi, he wĩ kĩnuthu, he wĩ tũthigara, rĩu mũndũ aikara stress ciake ũguo. Nawe stress ĩkũringĩte haha rĩ? Stress inyingĩte, aigĩrĩra kũgũrũ ũguo nenjaga. No nĩ ndĩrĩikaraga ũũ ma. No nĩ ndĩikaraga ũũ. Ndakinyitire rhythm, ngĩikara kũu hanini, ngĩrĩharĩha cukuru, ngiri ta ici. Rĩu rĩ, nĩ wambĩrĩria wĩra? Ĩni, rĩu Arũme nĩ mambia gũka? Akĩ ndĩrameta. Nderirwo ikara hau ũkirĩte. Wone kana nĩ rĩu nĩ ngagwĩta Ngũgĩ. Kai. Ũgĩkĩmeta? Ĩni ũkameta. Ũrarĩhia atĩa? Mwacia mũndũ atuangagwo na tũbia tũnini atĩa Ngũgĩ? Tondũ ũkũrĩhia atĩa, mũrĩhagia na kĩ? Ĩ na coti. Coti ĩmwe nĩ mbia cigana? Kai no ũkaĩrwo kinya 100. Wĩra wa ũmaraya ndũrĩ mbia. Wĩra wa ũmaraya nĩ gũte. Mambagĩrĩria na 100, ũrĩa ũkũrĩha mbia nyingĩ mũno nĩ 150. Na rĩu rĩu rĩ, nĩ mũraharanĩria mũkĩonana kĩmwĩrĩ? Aca, kũrĩa gũtirĩ kũharanĩrĩria kũnene wĩra. Nĩ ũkĩingĩrĩte? Ĩni. No korwo ndarĩ tiarĩ ongerere kĩndũ. Togoro kĩ? Okorwo ndarĩ tiarĩ nĩgetha akĩharĩrio rĩ, no nginya ongerere kĩndũ. Kwĩna maharagĩrio? Nĩ kwĩ ũngĩũka ahana ũũ. No nginya athondekwo. No nginya athondekwo. Jehova, gũtirĩ itathekwo no tũgũgĩka atĩa rĩu tondũ nĩguo gũkĩrĩ. No nginya aharĩrĩrio, nake no nginya akĩongerere kanyamũ. Aya, he Nĩ ũkũhota wĩra ũcio we? Nĩ haritũ. Nĩ ngũhota tondũ ndacũthĩrĩria ciana harĩa ndigĩte rĩ, nĩ igũkua. Koguo no nginya ndĩtũme ndĩũrute. Gwĩtũma nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũikara wĩ fresh? Ĩ, gũikara wĩ fresh na kũmeta. Atĩ atĩ nĩ ũrathũkũma mbia ina kũrĩa irĩ, wambe nyũmba nĩ 100 o mũthenya. Ta rĩu mũthenya ũmwe kuona na arũme ta igana? Hĩndĩ yakwa wĩra ũngĩkĩona kinya 10. Ndũkũroruha? Ĩ, ndũngĩroruha andũ magĩtũmagĩra maguta. Na mwĩrĩ ũyũ we nĩ ũkũhota kũinamanio? Korwo inamanio nĩ kwenda. Kaĩ niĩ itathiathiaga hanini ndona mbia, ndona 300 ma nyũmba, na ndona magana ta mana, mana. Nona icio nĩ 700. Ngoya 100. Nona ndikũnyua cai rũcinĩ. Koguo niĩ ngwĩtua ndĩ toro ndiũkĩra o thaa 7 ndũme 100 macio kũrĩ ciana. Gwĩ ciana. 100 rĩu ndigie. Ũkĩrĩe ũgĩe hinya ũhote wa gũthiĩ kũrimothwo. 100 rĩu ndatigia rĩ, ndikũnyua cai rũcinĩ. We ũrĩnjĩtaga ngakwĩra ndĩ toro ngokĩra. Rĩu ngũthiĩ ndĩe mũthoko okorwo nĩ ta gĩtheri na cai. Ũrainamania ũrĩte gĩtheri? Ĩni, ngwĩka atĩa na ndĩna ciana na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ wambĩrĩria kwĩyendia. Ĩĩ. Nĩgetha ũtũme mbeca. Ndũgwĩtũngana na arũme a mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno. Mũno mũno, mũndũ atũnganaga na arũme aingĩ, angĩ nĩ marenda gũkũhũra, angĩ nĩ marenda gũgũtunya. Agĩthiĩ gũtunya ũkamwĩra ici ciakwa ndũgũthiĩ nacio. Niĩ kwanza niĩ ciakwa ndũngĩathire nacio. Ndakiraga ũguo ndaririkana twana twakwa harĩa ndĩtũtigĩte ũguo. Na nĩguo wandibũra. Ĩĩ. Ciakwa ndũngĩkua. No rĩu rĩ, mbeca ici irĩhagĩrwo thĩ. Nĩ ũramenya ũguo? Atanaingĩra. Ĩni. Icio ũrĩhagĩra thĩ. No nĩ kũrĩ ũrenda ũtarĩkagia na ihenya na ndarenda kuongerera. Ndararĩkia ũhoro na ihenya. Ĩni, na no nginya wagĩikara wongerere. Gũkũ tũheagwo story andũ magatwĩra atĩ nĩ kũrĩ arũme a ciĩga cinene atĩ nene biũ wanatũngana nao. We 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 arũme nĩ makoragwo makuĩte agakũrutĩra ũguo ũkauga reke ndige tu. We wanatũngana na kĩũndũ ta kĩu? Ona mwĩrĩ ũyũ wothe nĩkĩ ũtangĩkua? We mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mũnene kwaca nĩ mũnini gũkĩra wa andũ arĩa angĩ. Wanatũngana na mũndũ akaruta mzigo ũkamaka? Ĩĩ ũguo aruta ũguo ũkamwĩra nyita. Nĩ njogu. Ĩĩ niĩ ndi onokorwo nyuma nĩ ngũraragĩra rĩ. Nĩ kengue. Warũgama ũguo rĩ ũkona tarĩ nyoka ĩgũthiaga. Wĩtagwo mũcong'oing'a. Ũkona tarĩ nyoka ĩgũthiaga. Ngamũria ĩ mũrathime. Ũũ niĩ ndikũkua. Ũũ niĩ onokorwo nĩ mekũraragĩra reke mathiĩ marĩe nyau ũmũthĩ. Okorwo nĩwe ndigaru kũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũyũ andũ nĩ arathime. Na angĩ maragũtwara ũkona ndimu. Ĩĩ. We. Wanatwarwo nĩ mũndũ ũmwe ũkona mana ũkona marundurundu. Nginya ũgathigina. Tondũ nĩkĩ areka? Ĩ mũndũ ũgũthiĩ thibindi ingĩ citarathira. Na atĩ rĩu hau nĩ wĩra ũrĩ. Aragũthiĩ ũkarigwo. Atĩ nĩ wĩra ũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tũrarĩhwo mbia ina kũrĩ irio. Tũrarĩhwo mbia cia magoti. No nĩ ũrakĩhũthĩra kĩrĩa condom? Niĩ ndũngĩhutia ũguo. No no ũrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa. Ũguo nĩguo ndĩ. Ũrakĩona nĩguo rĩrĩa na ũragĩka atĩ? Rĩu ndũĩ ndũngĩkĩhutia naguo atĩ ũtuĩke nĩ ũkũndwaria. Ĩni. Niĩ ndingĩtĩkĩra kũrwara tondũ niĩ thaa ici gwakwa nĩ niĩ baba na nĩ niĩ mami. Koguo no nginya ndĩcunge biũ. Rĩu thaa ici no ũreyendia? Ngũkĩaga kwĩyendia na ndikĩrĩ ndĩrona mbeca cia capital ya wĩra. Ngũkĩaga kwĩyendia marĩ andũ. Okorwo nĩ kwĩyendia gũkũ rĩ, ndicokagĩrĩria ngũgĩ. Nĩwona gũkĩrĩ hĩndĩ ndĩrakirĩte ũguo ngaigua thĩna nĩ wandoria mũno tondũ rĩ, he kĩndũ kĩmwe ngũgĩ njĩkaga ta thaa ici ũguo rĩ, ũmenye gwakwa thaa ici ndĩrakwĩra ndĩ mbere ya Ngai. Tũkomagĩra matirisi ĩmwe tũrĩ othe. Ũguo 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 na airĩtu acio anene o ũguo. Ciana nĩcio mamu wao arutaga wĩra ũrĩkũ? Aciarirwo nĩ mũtumia ũngĩ na nĩkĩo ndetĩkirie kwĩitũrũra ndingĩeitũrũrire. Ingĩarĩo nĩ thĩna kinya ndĩyũrage. Ona mĩeri ta ĩrĩ ti mĩthiru hĩndĩ ĩrĩa ndĩrecirĩtie gũkua na twana tũu twakwa twerĩ. Tondũ ngũgĩtũra hũthĩrĩtwo nĩ arũme nginya rĩ? Rĩu njũrie atĩrĩrĩ Jerusa, tondũ we Na tondũ aya nene no mahote kwĩyethera rĩ, aya nini tio maratũma hũthĩrwo ũguo. Onete ndĩikie irima nao. Niĩ ndirenda kũhũthĩrwo rĩngĩ. So sad. Na ndĩ mũnogu. It's okay. Sorry, Jerusa. Mwĩroreri thĩna nĩkĩo njugaga we are the Moyo family, we never judge anyone. Thĩna no ũtũme wĩke maũndũ. Imagine ndũgamaga kuma thaa ĩmwe nginya rũcinĩ thinacara itarĩ ndĩrakoma heho yothe ĩnyingĩraga mwĩrĩ. Ngĩthũkũmĩra ngĩthũkũma na kinya ti atĩ ona nĩ ciana ngũgũrĩra orĩrĩ ndirĩ ndona mbia. Tondũ rĩu ũmenye nĩ atĩrĩrĩ Jerusa, Ngai ndarathimaga wĩra wa kĩga, arathimaga wĩra wa moko. That's very sad. Sorry Jerusa. Ti atĩ nĩ ciana icio ngũnyita ngũrĩre orĩrĩ niĩ ndacigũrĩra itũraga heho-inĩ. Arũme no gũkũhũthĩra marakũhũthĩra. Ndĩ mũnogu. Okorwo nĩ ciana ta icio cukuru ndirahota kũrĩhĩra thaa ici ndĩna thirĩ wa 11,000 ona ingĩkuonia WhatsApp thaa ici ndatũmĩrwo thirĩ wa 11,000 cukuru. Tondũ ona ndamaingĩria wani ndiahotire kũrĩha mbeca iria ciothe tondũ ona nĩ mũndũ wandĩhĩire. Ũngĩbatara mbeca cigana wambĩrĩrie wĩra tondũ we kũringana na ũrĩa ndagũthikĩrĩria you are a business woman. Niĩ ndĩrenda kũiga kawĩra tu. Kana ta 30,000 ũguo no hote kũiga wĩra na nyone na yani ngorwo ndĩna 30,000 ndĩhĩte nginya cukuru na ndĩhĩte nyũmba ĩyo yakwa tondũ ndimĩrĩhĩte na na njoke ndute ciana icio othe itige kũrwarĩra thĩ. Ciana ciakwa cikomaga thĩ. Tondũ ũrathũkũma 300 rĩu nĩ marĩe na manyue. Na ũtarĩ atĩrĩ ti atĩ tũrakoma ũmenye twĩhinyanagĩrĩria ithuothe hau matirĩci ĩmwe. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩmwe ngũkũhoera Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩ Ngai akũhe mbeca wambĩrĩrie biacara nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthũkũmĩra ciana ciaku. Nĩ nyendete ciana ciakwa mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wĩke ũguo. Ndingĩamarekereirie. Haya, thank you. Ino nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno maragĩtwĩrorera haha ũguo na Ngai nowe ũĩ. Rĩmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ Ngai witũ arĩ okuo na nĩ mwĩhokeku na maũndũ maya mothe tũgeraga Ngai akĩonaga na nĩoĩ mũthenya ũmwe nĩ agatũteithia na nĩ akareka tumĩre. So no gũkũ encourage ngũkũ encourage nĩ atĩ ona ũguo wekire wekire ũguo nĩ tondũ ũngĩendire ciana ciaku cirarĩre kana cigĩe na thĩna no ciana ciaku wateithagia na Ngai nĩ onire na ona rĩ ena mwĩhoko mũnene mũno. Kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkũ request haha Jerusha nĩ njũĩ kwĩna andũ megũkuona haha na nĩ megũkũiguĩra tha na no ngũkũhoera ngiri icio 30 ũrenda haha. Ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja no tũremwo nĩ gũkuma thutha mũno no nĩ tũkwenda ũkorwo responsible atĩ kanyamũ kau kanini ũngĩona haha ũguo ũthiĩ gagũteithie wambĩrĩrie biacara nĩgetha ume thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mau ũrĩ tondũ already kũringana na thikĩrĩria journey yaku nĩ atĩ Ngai nĩ akuonetie atĩ kũndũ kũrĩa ingĩhota gũkũrathimĩra Jerusa nĩ biacara-inĩ. Already we Ngai nĩ akuonetie na agakuonia atĩ niĩ kĩrathimo gĩaku Jerusa gĩ thĩinĩ wa biacara ĩno. Na thaa ici ũroiga atĩrĩrĩ ũroiga atĩ nĩ ũgeretie wĩra wa kwĩyenja. Ũriganĩirwo atĩrĩrĩ Ngũgĩ, hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ndatengirwo nĩ andũ othe nginya mũciĩ, niĩ ngĩoerwo thimũ nĩ mũndũ witũ ona ũmwe tondũ nĩ ndathĩnire. Thaa ici nginya niĩ gwitũ ndingĩranga. Ngai nĩwe egũtũmana. Nginya gwitũ gĩcagi ndingĩranga. Ngai nĩ egũtũmana. Na tũhe namba yaku mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda kwaria hamwe nawe, mũndũ ũngĩenda gũgũ support hihi angĩgũikĩria ũteithio kuma namba ĩrĩkũ? 0741 266 186. 07 41 266 186. Thank you. Nĩ njũĩ kwĩna andũ megũkwĩrora na megũgũ support na nĩ gũkwagĩra. Be courageous, gũkwagĩra maũndũ mothe rĩ, tondũ no imera nĩ weyaria rĩ, thĩna waku nĩ gũkira, thĩna nĩ ũkire na thĩna na shall be well. Rĩu kũrĩa kwa Ben andũ matikwendaga. Mama ũrĩa mũthuri ũcio nĩ ahũraga thimũ, kwĩ hĩndĩ ahũrĩte thimũ. No rĩu ona rĩu rĩu ona mahũra thimũ gũtirĩ ũteithio mangĩndeithia. Tondũ nao no marabatara ũteithio. Ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩria ũkuga atĩa mwana witũ ma? No njĩrire andũ mũndũ mũndũ ũngĩ yani angĩnjiguĩra tha ndĩrenda gũcoka wĩra wakwa ũrĩa ndarutaga thoko nĩgetha tondũ okorwo nĩ twana tũu twakwa tũtũraga twĩ ika nyũmba ndĩmatiga ndĩna ciana cia airĩtu batiĩ gũkorwo ngĩrora. Nĩ batiĩ kũrũgama ta mũtumia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yakwa tondũ o ũguo ndigaga ciana icio ciakwa ndiguaga ngenete. Andũ manyitĩrĩre njoke wĩra ũcio wakwa wa thoko. Thank you, nĩ gũkwagĩra. Haya, thank you very much. Sometimes rĩmwe nĩ wega gũthikagĩrĩria story cia andũ arĩa angĩ nĩgetha ũigue maũndũ. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno, but God is still faithful. Mũtige na Fine Art Properties Limited and Marvel Hills. Thank you. Agaikara atia ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkuo ningĩ wa ndee. Rĩu gũkũ nĩguo Fine Road Properties Limited. Gũkũ nĩkuo Finland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no. No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ. We wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. 100. Neighbor rĩ, Nĩ ũyũ. ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ ũrĩa. mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Areka kũrĩ wĩna waku. Ndĩrera atĩrĩrĩ, Ĩ. waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara. kwĩna maĩ, Kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru na thukuru. Ehe. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku Na burĩ. ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Ĩ. Fineland Properties Limited. Ehe. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo Ĩ. warie na CEO Ĩ. CPA Ĩ. CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Ehe. Oke first floor. Ehe. F3. F3. Atũkora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta ikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja, ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma na nja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ o wega na twacoka o wega. Twamenyana nĩ mandwarire na bamĩrĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris obici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombatha, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna offer ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150,000 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe mekũ book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera obici, obici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.